Ngatho nyingĩ na cia mwanya mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mũthĩgi wa rũrĩrĩ na kwĩrorera Kameme TV, tũgagũcokeria ngatho mũno. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, gwitũ nĩ kũrĩa Karatina, Karatina ĩ Nyandũ, Manyandũ maĩ Lari na Lari thĩinĩ wa Kiambu County, na nĩ ngenete mũno gũkorwo twĩ haha rũcinĩ rũrũ. Thĩinĩ wa studio twĩna Bwana Mwathi na nĩ twakorwo tũkĩgĩa mũgeni ũngĩ. Good morning. Ũhoro waku? Njoki wa Mũkiri kuma kwa National Environment Management Authority kana NEMA. Tarora harĩa kamera namba 3 ĩrĩa ĩ wambe ũgeithie mwĩroreri kamũira tũthiĩte na mbere. Mwĩroreri, ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo thĩinĩ wa Kameme TV studio. Nĩ ngatho mũno nawe nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩte gũkũ rũcinĩ, na tondũ tauga twetereire mheshimiwa wa Embakasi North, James Gakuya, nĩ gũkorwo agĩkinya ihinda o rĩothe oro rĩu, no mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ dump site kana kĩara kĩrĩa gĩkoragwo harĩa ũguo mwena wa Dandora. No kamũira tũkinyĩte hau rĩ, ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily ũguũrie karatathi ka namba 7, karatathi ka namba 7 kaugĩte atĩrĩrĩ: "World commits 1.9 trillion shillings to anti-pollution initiative." Kwĩna ciringi 1 trillion. UN environmental meeting resolves to increase war on contaminants that cause 1 in 6 deaths worldwide. Yani andũ makuaga, mũndũ ũmwe gatagatĩ wa andũ atandatũ ako makoragwo magĩkua nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna pollution kana gũkorwo maũndũ marĩa matũrigicĩirie mathũkangĩtio mũno thĩinĩ wa thĩ, na thĩinĩ wa Kenya rĩ, thĩna ũrĩa mũnene mũno tũkoragwo naguo ngwĩciria nĩ ũhoro wĩgiĩ, na nĩ tũronire thirikari ĩkĩgeria mũno kweheria maratathi ma naironi na kweheria mĩnyore ĩno. Kwĩ andũ manjĩtie thaa ici gũkorwo makĩnyitwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwendia maratathi, ona gũkorwo atĩ kwĩna watho ugĩte maũndũ macio matiagĩrĩire gũkorwo makĩhanĩka. Tũkinyĩtie kũ ihinda rĩrĩ, tondũ maratathi macio nĩ twanjia kuona rĩu ningĩ magĩcoka? Mĩtaratara yanyu mwĩta NEMA mũnyitanĩire, tondũ rĩu NEMA ĩkĩrĩ rũhonge rwa thirikari rĩ, mwĩta NEMA mũtaratara wanyu wa kũhũrana biũ kaimana na maratathi maya nĩ ũrĩkũ, na maratathi manjĩtie gũcoka? Thengiũ mũno ũndũ wa kĩũria kĩu. Ũrĩa tũreka nĩ atĩ nĩ tũranyitanĩra na andũ arĩa angĩ a enforcement, tondũ mĩhĩtwo ĩno yoka mweri ũcio ũngĩ wa August, andũ nĩ metĩkanire naguo na kambuni nyingĩ mũno igĩtiga gũthondeka maratathi maya. No tũthiĩte na mbere ũguo, nĩ tũrona atĩ maratathi maya nĩ maranjia gũcoka, nĩ ũndũ mamwe marakorwo makiuma na nja, marĩa mangĩ magakorwo magĩthondekerwo gũkũ nĩ andũ arĩa matarĩ maretĩkia atĩ mĩhĩtwa ĩno ĩho. Na ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩ nĩ tũraruta wĩra na borithi, na ti wĩra mũhũthũ, tondũ tũrakorwo tũgĩthiĩ nginya ũtukũ, tondũ matiraruta wĩra ũyũ ũndũ ũngĩkora ũngĩmanyita raithi. Koguo tũrathiĩ ũtukũ na thigari, tũkamakorerera, tũkamanyita. Nĩ tũtwarĩte andũ atatũ igoti-inĩ, na othe kũrĩ ũmwe ũragĩtĩkĩrire na arakĩhũrwo fine, arĩa angĩ macira marathiĩ o na mbere. Na ũndũ ũngĩ tũreka nĩ atĩ nĩ tũrathiĩ tũkahinga kambuni icio biũ, makaheo marũa, kĩrĩa twĩtaga closure order, tũkahinga, tondũ kũringana na mĩhĩto ĩno matakĩrwo gũkorwo makĩruta maratathi maya. Thĩna ũngĩ twĩnaguo mũnene nĩ maratathi marĩa mauma kũndũ ta Uganda, tondũ ũkĩrora border citũ nĩ a bit porous. Rĩu ũkora mũndũ nĩ akũrehe na mbathi, na tũtingĩhota gũkĩrutania mĩrigo kũndũ guothe, ona gũgĩtuĩka nĩ tũraruta wĩra na andũ a KPA, Kenya Port Authority, na KRA, nĩguo andũ arĩa mararehe me maingĩ rĩ, acio tũkahota kũmanyitĩra border-inĩ. Koguo arĩa mararehe rĩ, ti maratathi atĩ maingĩ ũguo maraingĩra, tondũ maroka me nĩ andũ anini, ti maingĩ ũguo. Na kũringana na ũrĩa twĩkĩte, tũrutĩte wĩra mweri ũcio ũmwe, nĩ tũrona atĩ nĩ wĩra tũkũhota, tondũ arĩa tũnyitĩte nĩ mahotete, matwarwo igoti-inĩ nĩ marona na makerira mũno, tondũ ona kũrĩ amwe maremetwo nĩ kũrĩha bodi marĩ o thĩiniĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũrekĩra andũ arĩa angĩ guoya. No rĩu macira maya, mwathi, tũtiramona. Mĩcũkĩ ekire ũguo ĩ, mĩcũkĩ mathiaga, athire harĩa ũguo OTC, agĩthiĩ akĩingĩra matatũ, akĩoha mũcibi na agĩthianga kũndũ kũngĩ kũingĩ ũguo. No kona atĩrĩrĩ, nĩ tũrona mũno andũ arĩa maranyitwo nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ ndekĩrĩte ngari mũcibi, kana ngari ndĩrĩ na seat belt, kana maũndũ ta macio. No rĩu rĩ, thaa ici tiga nĩ Njoki haha ũratwĩra atĩ nĩ maranyita andũ, na waria na CS Wakungu nake akauga nĩ maranyita andũ, tũtirona maũndũ macio. Nĩ ũkuona ta approach yao ya kugeria kuonania maundu maria mareka ta kidogo ithi ni ukurikana ngerekano heanaga ya kamuvuto kairu na ndigũcokera niwe niguo hahana no maraigua no maraigua kaũrugarĩ ni amenya no ragitheka no maraigua kaũrugarĩ ithuĩ tũtirona. Na ngwĩciria hau no na nĩ njokerete maita maingĩ thirikari nĩ maũndũ merĩ ono honge cia thirikari. One nĩ ũrĩa ũreka, two nĩ kũmenyithia andũ, tondũ ũngĩaga kũmenyithia andũ tariu mbũrũ ũndũ ũrĩa umĩrĩte wa mũndũ gũtwarwo igoti nĩ mũtumia ũranyitĩtwo ngwĩciria nĩ Karatina araheo bondi ya ciringi milioni 2 andũ handũ wa gũkena nĩ kũrakara. Ũngĩnyita atĩa mũndũ wĩna tũmaratathi harĩa nĩ ũroha na by the way Njoki Nairobi othe rĩu mama mbogo othe maroha na maratathi ma Nairobi na tene tũrikana tũreragwo maroima Uganda rĩu wamũria marakwĩra hapana maroima haha Kariobangi maroima industrial area. Koguo hena wĩra na nĩ tũcoketie ngatho mũno tondũ honestly speaking kuma maratathi macio makanjwo mbũrũ no ĩtĩkanie na niĩ nĩ gũtherete. Ũgakora ona kũndũ kũrĩa ta rĩu bara-inĩ kũrakorwo ta rĩu gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Loitoktok he gataũni keho karanjio kĩganda kĩa thimiti from that place kilomita ta 2 kũraiyũire maratathi mĩtĩ-inĩ nĩ mathiru ndiũ kũrĩa marathire. I think mbura ĩyo ĩkiura nao nĩ marekire atĩa somehow nĩ mara so nĩ tũra appreciate mũno. No ngwĩciria mũkorwo mwĩke rĩ nĩ mũririkane mwĩna mawĩra merĩ, one nĩ ũrĩa mũreka, two mũ publicize nĩgetha mũndũ etigĩre. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa mwekire atĩ mwatigithirie maratathi macio ona ngari nĩ twamĩkaga sure gũtirĩ maratathi na he mũthenya ũmwe kwaumĩrire ka notice ga kuga na mũgĩcoka mũgĩuga atĩ mũtinyu mũranyita andũ mũngĩakiranie no mũkareka propaganda ĩthiĩ na mbere. Kwarĩ na propaganda nĩ ũkũririkana na tũkĩaria ũhoro wayo rũcinĩ haha tũkĩanjia kũrania kana mena rũtha rwa gwĩka atĩ na niĩ ndarĩire gũcokia tondũ nĩ that's a positive propaganda, yarĩ positive propaganda. Thigari nĩ iranyita andũ ikahingũrithia ngari mĩrango ikaraka nĩ maratathi. Mama mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ warĩ na iratathi ngari-inĩ yake rĩa Naironi, which means propaganda nĩ mũngĩakiranie nayo mũreke propaganda ĩthiĩ tu na mbere nĩgetha andũ meke atĩa manyite. Rĩu andũ nĩ manyitie gũikara ningĩ ũngĩrora andũ manjie kuoherwo nyanya tũboga igwa na maratathi macio andũ makwanja ningĩ kwanjia gwĩka atĩa kũmenyera tondũ rĩu tene andũ marahithaga na thĩ rĩu agakorwo akamenya kana no akuohere rĩu tũraigirwo haha igũrũ tũraigirwo hatirĩ kwĩhitha marehitha. So I think nĩ mũkũ require a lot of publicity nĩgetha akorwo nĩ mũndũ wanyitwo you make a big story out of it. Ũguo ũroiga Mĩchũkĩ amĩkaga stories ta rĩu rĩrĩa gwatuĩkire atĩ andũ a matatũ nĩ marathiĩ gwĩka sheria ya kũgiria mĩcibi na andũ kũrũgama. Mĩchũkĩ ahũrirwo mbica akiuga nĩ magwĩcongera kamĩcũkĩ kao ka mbaũ karĩa gathiaga gwĩtĩkĩra ũguo niĩ ndeka atĩa nĩ ndarega and because of that na publicity yarĩ ho akiget support ya andũ, you know, you whip us completely nĩ atũkorwo tũmũrũmĩrĩire completely. No rĩu mũgũcenjia atĩa maũndũ tondũ thĩinĩ wa Kenya rĩ watho wa mũici wa ngũkũ na watho wa mũndũ ũiyĩte bilioni 1 rĩ mahanaga tarĩ mawatho ngũrani kidogo. Kona mũndũ wa kũiya ngũkũ nĩ ohagwo na mũndũ ũcio ũngĩ akahana ta kũrekererio hanini. Inyuĩ mũkwanjĩrĩria nakũ? Mũkwanjĩrĩria kũrĩ andũ aya marathondeka maratathi kana mũkwanjĩrĩria he mũndũ ũrĩa wa nduka kana mama mboga ũcio ũrathiĩ kũheana ũrekĩrĩra mũndũ kĩndũ mũnyore-inĩ? Okay, thank you mũno ndwa kĩũria kĩu no nĩ kwenda kwamba gũcokia ũndũ wa mũthuri Mwathi Ari uhoro wa hĩndĩ ĩyo twanjia ban. Kĩrĩa twekire nĩ atĩ nĩ twa received a lot of support kuma kũrĩ andũ Kenyans na andũ othe nĩ metĩkĩranĩtie na ithuĩ na nĩkĩo twaugire atĩ tũtikwenda gũka tũkĩanjia kũnyita andũ hĩndĩ ĩyo twanjĩrĩria ku implement ban ĩno na nĩkĩo twaugire atĩ tũtikwenda thigari na andũ aya angĩ a kanjũ na kĩ manjie kũnyita andũ makĩharacaga tondũ riboti iria ciũkaga gwitũ nĩ atĩ andũ mararũgamio mũndũ anyitwo na karatathi akanyitwo. Rĩu tukiuga atĩ gwathiĩ ũguo rĩ andũ mahota kwaga gũtũhe support na support yarĩ nene mũno na mũnene witũ nĩendaga gũcokeria Kenyans ngatho na nĩkĩo augaga atĩrĩrĩ reke tũtige tũtikamaharas na nĩkĩo twekire ũguo tũkiuga reke twambe tuge ti ithuĩ tũranyitana tondũ ona ũngĩrora hĩndĩ ĩyo twathiĩ tondũ twathire nginya na andũ a press twekaga more like awareness kwĩra andũ rĩu mĩhĩtwo ĩno ĩho na andũ marute matigane na maratathi maya. No tũgĩcokia kĩũria kĩu woria nĩ atĩ nĩ tũrendaga mũno kwanjania na andũ aya a plastic aya marathondeka maratathi maya, na nĩguo twekire, na nĩ ũĩ atĩ nĩ matwarĩte cira igoti-inĩ na nĩ meciragia atĩ maũndũ nĩ magũthiĩ ũrĩa mendaga, no matiathire ũguo, na nĩ mekĩrwo ĩthiĩ na mbere na bani ĩno. Koguo twakorire atĩ kwarĩ na kambuni ciarĩ na maratathi maya cigĩte ithondekete. Ta rĩu he mũndũ tũrakorire ũrarĩ na go down ng'ima ĩihũrĩte maratathi maya, na maratathi macio nĩmo maranjirie gũcoka market-inĩ. Na ithuothe nĩtũĩ atĩ Kenyans nĩ andũ moĩ gũka na njĩra ingĩ cia gũthiĩ around maũndũ. So kĩrĩa tũrarũa nakĩo thaa ici nĩ kĩndũ kĩretwo black market, atĩ maratathi macio matirendio openly, ona andũ meherete magathiĩ makehitha kũndũ ta rĩu Gĩkomba, he hĩndĩ tũrarĩ Gĩkomba, angĩ me industrial area kũndũ ũtangĩmenya, kũndũ ona ũtangĩcirĩria. Rĩu maũndũ ta macio tũreterera andũ magatũmenyithia nĩguo tũkahota gũthiĩ. No toguo mauga nĩguo tũrenda gwĩka, na nĩ tũkoretwo tũgĩta andũ a press. Ona ta rĩu hĩndĩ ĩno tũrarĩ igoti-inĩ last Friday, no kwarĩ na cira ũngĩ mũnene mũno ndĩraigua Sonko hĩndĩ ĩyo nĩguo ruling yake yekagwo, na andũ aingĩ a media marĩ mwena ũcio. Ũkĩmenya atĩ ũhoro wa environment ningĩ ndũkĩoyagĩrwo ta maũndũ maya mangĩ makoretwo. Environment na siasa rĩ. Yes. Na ngwĩciria bani ĩno yagĩũkire o hĩndĩ ĩyo ningĩ maũndũ ma politics mararĩ. No andũ a press nĩ makoretwo nao magĩtũhe support nene mũno, na nĩ tũrenda mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra ũguo, tondũ ũguo noguo andũ aingĩ mangĩthiĩ na mbere na kũmenya atĩ ũhoro ũyũ wĩkuo. No ningĩ nĩ twĩkĩte a lot of awareness ona bani ĩno ĩtanoka. Ona ũngĩathire kũrĩ atumia arĩa thoko ona gĩcagi-inĩ nĩ mangĩakwĩrire atĩ maratathi maya ma mĩnyore matirendeka. Koguo nĩ tũĩ atĩ andũ aingĩ mũno Kenya nĩ moĩ ũhoro ũyũ. No rĩu ũgagĩkora tondũ maratathi maya me raithi mũno, ta rĩu mũndũ wa biacara mũtumia ũyũ ta arĩa tũrerwo aya makwendia mboga rĩ, mangiuga nĩ kũgũra karatathi kaya ka mũnyore na gaka kangĩ, bei ĩkoragwo ĩtiganĩte na kũndũ kũnene mũno. Rĩu mangĩona handũ makuona maya ma mũnyore nĩ magũthiĩ magĩre. Na nĩkĩo tũraugire tũkwanjia kũmanyita onao, tondũ acio nĩo magũtũhe information kũrĩa tũngĩkora, kũrĩa tũngĩnyita aya marathondeka maratathi maya. Na andũ erĩ atatũ arĩa tũnyitĩte rĩ, tũnyitĩte nĩ ũndũ wa information ĩrĩa tũhetwo nĩ atumia aya. Koguo rĩmwe nĩ tũmanyitaga, tũgathiĩ magatũhe ũhoro, tũkamarekereria, of course tũkamahe warning. Tondũ ningĩ watho witũ ugĩte mũndũ mbeca iria angĩbainwo nini mũno nĩ mirioni 2, na iria nyingĩ ũngĩbainwo nĩ mirioni 4. Rĩu ũgĩtwara mũtumia wa thoko nĩ ũndũ wa mirioni, athiĩ arĩhe mirioni 2 ningĩ ti wega. Rĩu tũrenda kũnyita kambuni ici irathondeka maratathi maya, na ti nyingĩ ũguo. Ũcio nĩ ũndũ tũngiuga tondũ nĩ twĩkĩte inspection na nĩ tũrarora, nĩ tũramarora mũno. So arĩa marathondeka nĩ anini mũno. Na nĩ tũkũmanyita. O ũrĩa ngugĩte harĩa kabere, tondũ rĩu ndĩrenda tũingĩrĩre thĩinĩ wa rĩrĩ maratathi maya rĩ, marogotwo kana kwarogotwo takataka thĩinĩ wa Nairobi rĩ, mũno mũno takataka icio icokaga igacoka igatwarwo kũ, na takataka ĩyo ĩcokaga ĩgũtwarwo harĩa ũguo Dandora kũrĩa gũkoragwo kwĩna dump site kana kũrĩa gũkoragwo kwĩna kĩara kĩnene mũno. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩara kĩu kĩa Dandora gĩkoragwo kĩ ĩka 80 na nĩguo gĩkoragwo kĩigana, na nĩho hakoragwo hena takataka nyingĩ mũno. No rĩu hena thĩna mũnene mũno nĩ tondũ kĩara kĩu nĩ kĩranjĩrĩria gũkorwo nĩ gĩkoragwo gĩgĩthũkĩra, nĩ gĩkoragwo gĩgĩtũma andũ arĩa makoragwo magĩikara hau area iria cirigicĩirie hau, ũkona atĩ andũ nĩ mararwara mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, ũkona atĩ andũ kũrĩ andũ nao kwĩna ũkora mũingĩ ũrathiĩ na mbere mũno kuma harĩa kĩara-inĩ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Ũkona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthumbũra andũ arĩa maikaraga Dandora mũno. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na Professor Judy Wakungu na nĩ tũrarĩ na mũthuri ti Polycarp Igathe rĩwe Deputy Governor wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nĩ ndĩramoririe ũhoro wĩgiĩ kĩara gĩkĩ na ũrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩkwo kana ũrĩa kũngĩkorwo gũgĩkwo thĩinĩ wa kĩara-inĩ gĩkĩ nĩgetha gĩtige gũkorwo gĩgĩthumbũra andũ. Nyambe njuke mũhera nĩ tondũ Professor Judy Wakungu nĩ araremirwo nĩ kwaria gĩthweri, arauga kwaria gĩthũngũ, gĩthweri gĩake nĩ broken mũno nĩ gĩkũmũremerera, koguo arakorirwo akĩaria gĩthũngũ. Koguo twambe tũthikĩrĩrie Professor Judy Wakungu mena Polycarp Igathe, tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti. Cannot leave Dandora dump site as it is. It's a health hazard. The technology is there to convert that into a sanitary landfill. A sanitary landfill that can now also generate energy. And the energy generated, we've always estimated in the designs, 20 megawatts of electricity or 30 megawatts of electricity. That is a priority. But our population is growing. But the amount of waste we're generating is also growing. So if we convert that into a landfill, we will still need yet another site, which must also be using the latest technology. If you go to countries that have sanitary landfills and you visit the place, you will think it's a park because it looks like a park. You actually won't know that it's actually the dump site because children can play, it looks very beautiful, but it's really managed in a manner that uses the latest technology. And this is really what our vision is as national government for the Dandora dump site. Solid waste management falls under Nairobi County. There had also been discussions with the Japanese under JICA, again to use Japanese technology to transform the dump site into a sanitary landfill. But then with the new Nairobi County government, they also now started having discussions with other partners, also including the Germans as well. The reason this is difficult is that we have not regarded this as an essential service, which it is. Waste management, solid waste management, must be considered an essential service, and the level of investment requires that. Ũhoro wa takataka na gĩko Nairobi gũtirĩ cira mũnene ũkĩrĩte ũcio kũringana na thirikari itũ tondũ twacagũrirwo tondũ nĩtweririe andũ nĩtũgũtheria Nairobi. Dandora nĩ njiyũru, nĩtwĩtĩkĩrei Dandora nĩ njiyũru, nĩkĩo tũrenda gũthiĩ Rwai, nĩkĩo tũkwenda kwehera tũthiĩ Rwai na twambĩrĩrie kũrora solution ya gũcina, nĩkĩo tũrenda factory yambĩrĩrie gũcina garbage ĩrĩa ĩ Dandora ĩtuĩke mũhu. Tũrathondeka factory ya 40 megawatts plant kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rwai, na already nĩ tũku mweri 11th January nĩ tũkamwĩta tũkĩ announce expression of interest ya andũ arĩa makarehe twanĩrĩre nĩgetha andũ mambĩrĩrie gũtenda. Angĩkorwo nĩ Mũjerumani ũrenda, angĩkorwo nĩ mũndũ wa Nairobi ũrenda, angĩkorwo nĩ mũndũ wa China, angĩkorwo nĩ wa Japan, no nĩ tũkamwĩra specifications cia plant ĩrĩa tũrenda gwaka kũrĩa mũgũnda-inĩ witũ kũrĩa Rwai. Noguo nĩguo tũkũnina takataka ya Dandora. Ithuĩ tũtirenda tũrĩhage andũ kũrogota takataka, tũrenda andũ matũrĩhage ithuĩ nĩ kũrogota takataka, tondũ takataka ĩgũtuĩka raw material ya energy. Mũbango ũcio waremire nĩ ũndũ wa ungumania na andũ kwĩyetherera. Ithuĩ ũrĩa tũĩ ona kĩganda kĩu kĩngĩrĩ gũkũ korwo twarĩ nĩ twetĩkĩrire gũthiĩ na mbere na mũtaratara ũrĩa wabangĩtwo, tondũ kĩganda gĩkĩ kĩrahingũrirwo gũkũ Addis Ababa, andũ acio marahingũrire Addis Ababa kũrĩa mendaga kũhingũra mbere nĩ Nairobi. No ithuĩ twĩna my boss His Excellency Mike Mbuvi Sonko nĩ twĩrutĩire, na nĩkĩo ndĩrakwĩra mweri 11 tũkamwĩta inyuothe mwĩ media mũigue expression of interest. Tũrenda kĩganda kĩu gĩkorwo kĩrũgamĩte in 24 months, tondũ mũgũnda twĩnaguo, takataka twĩnayo, anake twĩnayo, mbeũ njethũ ya kũrogota takataka, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũrũgamia ithuĩ. Na tũrauga andũ mamenye takataka nĩ biacara. Kwanja mũndũ ũcio mwĩtaga street family kana cũkũra, ũcio nĩwe ũgũkorwo ũrĩ mũndũ mũtongu mũno, tondũ nĩwe tũrenda kwandĩka wĩra wa mbere na tũkũhe priority. Arogotage takataka akenderia mũndũ wa rori, mũndũ wa rori nake agoka na rori yake agĩkinya kũrĩa kĩganda-inĩ akarĩhwo. Na anake arĩa marutaga wĩra wa scavenging kũrĩa Dandora mandĩkwo factory-inĩ ĩyo. Factory ĩyo ĩkwandĩka andũ 3,000, na nĩ factory ĩroya takataka ciothe ĩgacina ĩgatuĩka mũhu. Mũhu ũcio naguo tũgathondeka naguo landfill, na landfill ĩyo twĩna Rwai no tũgũthondeka landfill ĩyo, nĩ tũkũnyitanĩra na kaunti ya Murang'a nĩ marathondeka landfill kũndũ gwĩtagwo Mĩtumbĩrĩ, na tũthondeke mũgithi ũrĩtwaraga takataka ĩyo mwena wa Murang'a. Koguo tũtireciria meciria tu ma Nairobi, tũreciria ũhoro wa metropolitan, the whole metropolitan area. Koguo mĩtaratara ĩyo ya wĩra na mĩbangĩre ĩyo nĩyo tũrabanga rĩu, na kũrora rori na gũcenjia andũ na kũingata mĩkora, tondũ andũ arĩa mararogotaga garbage yothe nĩ mĩkora. Reke ituge ũguo nĩ mĩkora, tondũ ĩrarehaga invoice ĩtakuĩte kĩndũ kana ĩgakua garbage ĩgathiĩ ĩkĩrekagia kũndũ kũngĩ gũkũ. Na mũndũ ũĩ mũndũ wothe ũrakuaga garbage nĩ amwĩre ũguo, niĩ ti gũcambia ndĩracambia, ndĩ deputy governor ndĩramwĩra kĩhoto ũrĩa kĩhiana. Acio nĩ tũkweheria na nĩ tweheretie, no harĩ na angĩ anini anini erĩ kana atatũ tũrona no mahote wĩra, acio nĩ tũgũtigia. Ũcio nĩ deputy governor wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi Polycarp Igathe akĩrĩrĩria ũhoro wa mũbango ũrĩa kana mũtaratara ũrĩa menaguo nĩgetha mahote gũkorwo makĩeheria dump site ĩrĩa ĩkoragwo kana kĩara kĩrĩa gĩkoragwo kũrĩa Dandora makĩeherie kũu. Na kũringana na ũrĩa deputy governor arauga nĩ atĩ mũbango ũrĩa wĩho nĩ kũgeria kwamba gwaka kĩganda kĩrĩa kĩrĩkoragwo gĩkĩruta thitima kuma gwĩ takataka ĩyo, na nĩgetha makorwo mena mwena ũngĩ wa gũteaga takataka kana gũkorwo kwĩna ningĩ kĩganda kĩngĩ kũrĩa mwena wa Ruai, ũhoro wĩgiĩ nĩgetha makoragwo magĩthiĩ magĩthondeka energy kana ũhoro wĩgiĩ thitima kumanagia na takataka ici. Nĩ tũkwenda kũigua mawoni maku mũno mũno angĩkorwo ũikaraga mũciĩ wa Nairobi na angĩkorwo ũikaraga hakuhĩ na dump site ĩrĩa ĩ hau ũguo Dandora. Nĩ tũkwenda kũigua mawoni maku rũcinĩ rũrũ, twĩre nĩ maũndũ marĩkũ hihi we ũiguaga magĩgũthumbũra mũno ũhoro wĩgiĩ dump site ĩyo. Nĩ tũramenya atĩ andũ nĩ makoragwo makĩrwara, waria na mandagĩtarĩ ũkaigua atĩ ta rĩu ndogo ĩyo ũrona ĩkiuma hau ũguo thĩinĩ wa mbica icio ciakorwo tũkĩona hau, ũkamenya ũkaigua atĩ ndogo ĩyo nĩ ĩrathũkia andũ mũno na andũ nĩ marakorwo magĩteceka mũno nĩ ũndũ wa gĩko kĩu gũkorwo kĩ hau. We wĩ ta mũikari wa Nairobi rĩ, we wĩ ta mũndũ ũkoragwo agĩũka wĩra gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩ, meciria maku mahana atĩa? Ũrona thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka atĩa gũthiĩ na mbere nĩgetha andũ matige gũkorwo magĩteceka? Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7, kana ũtũhũrĩre 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Mwathi haha rĩ, Igathe arauga nĩ megũthondeka kĩganda gĩa kĩngĩruta thitima ya megawatt 20 kana 30. Na tweretherie atĩrĩrĩ nĩgetha twambe tũnyite gĩkĩ nĩ kĩganda kĩraruta thitima igana atĩa. Tũkiuga megawatt 20 kana megawatt 30 rĩ, ũguo nĩ kuga ĩyo nĩ thitima igana atĩa? Ngwĩciria ngwenda kũmĩringithania na thitima ĩrĩa twĩnayo bũrũri-inĩ wothe. Mwaka wa 2013 thirikari ya Jubilee ĩkĩingĩra rĩ, twarĩ na megawati 1250. Kũrũ no compare bũrũri wothe, which means megawatt 40 no nĩ kuonania no ĩran section nene mũno ya Nairobi. Kĩganda kĩu nĩ kuonania ĩngĩkĩrwo in the grid nĩ kũruta thitima njiganu ya kũrani ũcio na hakuhĩ nuthu ya Nairobi. Na koguo nĩ thitima nyingĩ mũno, na thirikari mũbango wayo ũgĩkinya mwaka wa 2022 kũringana na manifesto iria Jubilee marutĩte, marenda ĩrũge ĩtuĩke 5,000 megawati 5,000, na megawati 5,000 ikuoneka nĩ ũndũ wa 40,000 iria iuma haha, 20,000 iria iuma harĩa, 50,000 iria iuma haha, kĩrĩa megawati 100 iria iuma handũ kũndũ na kũndũ ciatukanio hamwe in the grid nĩgetha gwĩke atĩ kwĩragwo atĩa Kenya na Kenya anga ciĩkaga atĩa? Cionagĩra nda, cionagĩra nda. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Koguo ĩyo nĩ thitima nyingĩ mũno. No ngwĩciria ona ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ithuothe nĩ tũrĩhaga andũ mokaga kũrogota takataka, ona gũtuĩka nĩ wĩra wa county government kũruta wĩra ũcio. Na twarĩha rĩ, gũtirĩ hĩndĩ twĩciragia rĩu rĩ mũndũ ũcio atwara takataka ĩyo kũ, to tuga ithuĩ tugaga atwara Dandora, kũna angĩtwara kwa mũndũ mũgũnda ndũngĩmenya. No rĩu kwĩna kĩganda ta kĩu Mbũrũ weheretie ũhoro wa gũkorwo wa thitima nĩ ĩgũthondeka, nĩ kuonania nyamũ gĩko kĩu nĩ gĩgũkorwo kĩna bata mũno, tondũ nĩ raw material ya gũthondeka thitima. Gũkĩra kĩndũ nĩgetha gĩthondeke mbeca no mũhaka gĩkorwo na takataka nyingĩ. Kũu nĩ kuonania kũrĩ rĩu handũ ha kũrĩha ciringi iria tũrĩhaga o mweri o mweri kũrĩ andũ arĩa mokaga kũrogota takataka mĩciĩ-inĩ itũ rĩ, nĩ kuonania rĩu nĩ marĩũkaga gwĩka atĩa? Gũtũrĩha nĩgetha moe takataka icio, which means rĩu nĩ gũkorwo na kĩũndũ drive kĩũndũ bata ũcio mũno wa takataka kwehera nĩgetha ũthiĩ harĩa kĩganda-inĩ. Atĩrĩrĩ Njoki, haha gũkorwo twĩna dump site ĩno Dandora rĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ici nĩ ĩka 80. Twakinyirie atĩa hau atĩ ĩka 80 thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa Eastern Central Africa wĩitĩtwo takataka na kũrĩ andũ maraikara hau thĩinĩ wa area? Twakinyirie atĩa hau? Nĩkĩ gĩatũmire tũkorwo tũkĩrekereria dump site ĩyo ĩkorwo ĩnenehete gĩthemba kĩu? Toguo Judy Wahungu auga, dump site ĩno yanjirie ĩ Kware, ĩ handũ hanini mũno harĩ na Kware, na Kware ũrĩa gwekĩkaga nĩ atĩ kũmĩcokia ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo atĩ nĩ andũ nĩ maikagia takataka ĩgakorwo backfilled. No takataka yathire ĩkĩongererekaga tondũ andũ Kenya no maragĩthiĩ Nairobi, no andũ no marathiĩ makĩongererekaga, gĩko nakĩo no kĩrathiĩ gĩkĩongererekaga, so gĩkĩanjia gũikagio hau ta itherũ ũguo, gĩgĩthiĩ gĩkĩnenehaga and gĩkĩ spill. Rĩu ũmũthĩ you are talking of 800, ithuĩ tũĩ nĩ 300. Okay, that is also something of andũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya biũ kana nĩ ĩka 300 kana nĩ ĩka 80. No ngwĩciria nĩ ĩka 300. So yanjirie nĩ ũndũ wanjagia wĩ mũnini, ona ũngĩrora ona county ici ingĩ nini rĩ, dump site yanjagia ĩ nini mũno, takataka ĩkanjia kũrehagwo, na tondũ gũtirĩ na kĩndũ twĩtaga sorting at source, gĩko gĩothe gĩthiaga dump site. No ũcio nĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩra Kenyans, nĩ atĩ ona tũngĩkorwo na kĩganda gĩkĩ kĩega ũguo andũ marauga Dandora, tũngĩaga gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo integrated waste management system, onakĩo gĩtingĩruta wĩra. Kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ nĩguo kĩganda gĩkĩ kĩhote kũruta wĩra, no mũhaka tũkorwo na andũ angĩ arĩa mareka sorting, nĩguo ti gĩko gĩothe kĩrĩthiaga Dandora. No ũkore atĩ indo iria cithiaga Dandora, kũrĩ imwe ingĩkorwo recovered, kũrĩ iria ingĩkorwo reused. Ta rĩu plastic icio ũrona ta maratathi maya ma mĩnyore maya marakorwo rĩ, kũrĩ andũ mangĩhota kũ recycle na mathondeke indo ingĩ na maratathi maya. Koguo ũgakora atĩ nĩguo kĩganda gĩkĩ kĩrute wĩra, nĩ gũgũkorwo na mĩtaratara ĩngĩ ĩkwenda ĩkĩrwo in place. Ta rĩu thĩna ũngĩ tũkoragwo naguo mũnene nĩ toguo Mwathi auga, gĩko kĩrĩa gĩkinyaga Dandora ti kĩrĩa gĩothe kĩrutagwo Nairobi. Nĩ ũgũkora kwĩna tũ illegal dump sites nyingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩthiĩ bara ĩna haha kĩanda ĩtagwo Falcon, thutha wa Falcon hakuhĩ na Mukuru kwa Njenga, he dump site igana nuthu ya Dandora, na nĩ kũndũ ona tũtangĩhota kũingĩra tondũ kũu nĩ kwao na mĩici na maũndũ maingĩ mũno maingĩ moru marutĩkaga kũndũ ta kũu. Rĩu ũgakora nĩguo kĩganda gĩkĩ kĩrute wĩra, nĩ tũkwendwo ũndũ atĩ gĩko gĩothe kĩa Nairobi nĩ gĩgũthiĩ, gĩothe gĩgũthiĩ Dandora. Ta rĩu Ethiopia nĩ marathondekire plant ta ĩyo, na nĩ ĩrahota kũruta thitima nyingĩ mũno ĩgatwarwo into the grid. No marahotete nĩ ũndũ wa gũcoka kũnyitanĩra nginya na government na ministry ici ingĩ. Ti ũndũ tũngiuga atĩ nĩ kanjũ iki ingĩhota kana nema iki ingĩhota, nĩ ũndũ kwendwo andũ othe moke hamwe nĩguo manyitanĩre. Manyitanĩre. Haya, ketwambe tuwe thimũ. Kameme TV, hello. Kameme TV, hello. Hello, my brother. Ĩ, msanii Kĩrobi, ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru, wa mbũrũ maĩ mahiũ, twĩna thayũ mũingĩ biũ, tũgacokerio Ngai ngatho. Ĩ, tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Na Kameme TV mwĩ sawa, nĩ mwatuonia bũrũri nĩ ũcokete mbara nginyo na maũndũ mathiĩte wega gũthiĩ ndũng'ũ. Nĩguo, nĩguo. Na ũhoro ũyũ ndũng'ũ, madamu ũyũ ambe atũtarĩrie haha ha mĩnyore rĩ. Rĩmwe nĩ tũrona mĩnyore rĩngĩ nĩ ĩrathiĩ, ũkona he hĩndĩ ĩrathiĩ ĩgoka, ningĩ ĩkaga, ningĩ ũkona rĩngĩ nĩ yawacoka. Mĩnyore ĩno kũrĩa ndũng'ũ wa mbũrũ ĩngĩkorwo nĩ ĩrathondekerwo ĩkwaga gũgatuĩka ta ũrĩa gũtuĩkaga njohi cia ibango, ndũng'ũ wa mbũrũ cigeragia kũninwo cigatuĩka irarugĩrwo rũĩ-inĩ. Nayo mĩnyore ĩkawaya kũhana ta njohi icio, gũtuĩke nayo no kwario ĩrĩaragio na ndĩrathira. No nyende atũtarĩrie atĩrĩrĩ, ndũng'ũ, ithuĩ twĩ gũkũ thĩ, ithuĩ matigagĩtũhũre mũno tondũ ithuĩ nĩ gũkĩreherwo tũrareherwo, na ndagĩtonya harĩa nduka-inĩ rĩu ndakĩnengerwo kĩndũ ndiaga gũkua. Nĩkĩ ũngĩkĩrega? Ĩ, tondũ rĩu nĩ njĩthire na ndakĩneana mbeca ciakwa, ndũng'ũ. Ĩ, we msanii, atĩrĩrĩ, Ĩ. Ũngĩgĩkĩrĩrwo karatathi ka naironi uge tiga kũnjĩkĩrĩra karatathi kau, kana ũkue kamũhuko gaku handũ ha ũgĩthiĩ wĩkĩrĩrwo karatathi ka naironi. Ĩ, tondũ rĩu rĩngĩ tũgĩthiĩ nduka-inĩ tũrakorwo twĩna expectation atĩ mũndũ ũcio wa nduka ena kĩrĩ na tũindo tũrĩa agĩpakĩte natuo tũrĩa tũgĩtĩkĩrĩtio. Rĩu no tũkĩende o ũguo madamu akiuga makĩgerie gũkĩrora iganda ici cia magendo nĩgetha maratathi macio magĩthire, ndũng'ũ. Na ũhoro ũyũ wa kĩara gĩkĩ, ndũng'ũ, kĩa Dandora na ciara iria ingĩ, tondũ na tarĩu maĩ mahiũ gwĩ thĩna wa kĩara gĩathire gĩgĩtuĩka kĩraitwo mĩgũnda yene, na ũkona mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩrũkĩirio tondũ maĩ mahiũ nĩ kwa rũhuho, maratathi macio mothe marahurutwo nĩ rũhuho magathiĩ mĩgũnda yene ĩtarĩ nginya ĩtarĩ pati-inĩ ya kĩara kĩu rĩ. Tũkenda toguo twaigua bwana Polycarp akiuga atĩ ũhoro wa recycling ya takataka icio, niĩ no ndĩmĩnyite mbaru 100%, atĩ gũgatuĩka hena nyũmba ĩrakwo atĩ handũ hothe ta kaunti o kaunti ũgatuĩka takataka icio ciothe, ndũng'ũ wa mbũrũ, ciathi ciatonyio hau, ona mũndũ ũrĩa ũikarĩte mburoti ĩyo ĩngĩ next ndangĩtuĩka affected, tondũ nĩ tũrona, ndũng'ũ wa mbũrũ, ta rĩu andũ arĩa marakorwo mathiũrũrũkĩirio nĩ dump site iria ciĩkuo nĩ maratuĩka affected na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mũno kwanja. Ĩ, koguo niĩ no support madam ũyũ na ai makinya mau makinyĩte ma kũnina mĩnyore, na ndĩmere mathiĩ na mbere, ithuĩ ndĩ tũkũma-support, na ndathiĩ nduka-inĩ ndigũkua kĩndũ na mũnyore ũcio. Thank you. Nĩgetha nake mwendia Rĩu hau agagũrĩra hau kĩndũ hau kĩrĩa gĩgũkua. Rĩu hĩndĩ wamenya, rĩu hĩndĩ wamenya ti rĩngĩ no nginya ũndũ ũyũ tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe. Nĩguo. Msanii. Nĩguo, ndũng'ũ. Ĩni thank you mũno nĩ ndũgũtũhũrĩra thimũ. Mũgĩe na mũthenya mwega mũno na ũgeithie andũ a maĩ mahiũ. Nĩ ngatho mũno, msanii Kĩrobi. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Wakũrũ. Kwana atĩa, ngura? Kwega mũno ĩ. Mũrĩ o kuo Thĩka, mũrĩ o wega? Thĩka tũrĩ wega, twarahuka wega. Tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Ĩ, githĩka Mwathi na Njoki. Ndageithĩka. Twageithĩka. Ĩ, niĩ ndĩna ciũria igĩrĩ. Ũria. Ambere na nyambe njũrie njoke atĩrĩrĩ. Nĩnyonaga thwiti ciũkaga ciĩ pack. Atĩthĩa? Nĩnyonaga thwiti ciũkaga ciĩ pack tũkĩgũra kwa mahũrũ ũguo ĩ. Na maratathi makoragwo me branded kambuni ĩyo ĩ. Nĩnjokete kuona keki nĩguo iroka. Ci branded ciĩna nginya namba cia thimũ, ciĩna nginya kila kitu na ũrĩa mabrandĩte ĩ. Nĩkũnjĩra kana nĩ mahĩtia keki ici iroka ũguo ciĩna kanaironi kau. Ĩ wathiĩ kwa supermarket ũgakora kana nduka ũgakora keki ipakĩtwo ta pini keki ithatũ kana inya ũrĩa ipakagwo ithathatũ na karatathi kau ka branded njĩra kana nĩ mahĩtia. Haya, ũndũ ũngĩ nĩngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, rĩu ũguo Rigathĩ atwĩra rĩ, ũhoro wĩgiĩ gũthondeka kũrĩa na kĩganda kĩu rĩ, no gũkinye handũ nĩ kĩagacĩra nĩ kĩambia gũteithia Akenya, no gũkinye handũ nylon na plastic icokio oneka kwĩna ũteithio na nĩ irahũthĩka na igatuĩka nĩ cia gũthira biũ gũkĩra ũguo itarathiĩ itarakaga atĩ ciathiĩ kĩara-inĩ itarathiraga. Aya, nĩ ngatho mũno Ngura nĩ ũndũ wa ciũria icio. Reke nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria icio. Ikara mũtambo-inĩ na ũgeithie mũno andũ a Thĩka na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndugu. Yes sir. Nĩ ũcio. Ũhoro waku Mũnyĩrĩ? Gũtirĩ na ũru gũkũ mwena wa Thĩka. Ĩĩ. Ĩĩ, ngeithĩria mwathi na mũtumia ũcio. Mũthĩ ndona wĩkĩrĩte njenda kuhũrĩte. Nĩ watho meni, nĩ watho. Nĩ twageithĩka. Ĩĩ, wĩkage ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ Mũnyĩrĩ? Gũtirĩ na rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga rĩ. Ũndũ ũmwe witũ hena ũndũ ũmwe mwaria wa bata mũno. Wa mbere wa maratathi. Wa kerĩ wa takataka wa kĩara. Rĩu niĩ nyambe njingĩrĩre ũhoro wa maratathi. Ndũng'ũ njũrie kĩũria kĩmwe ndoria atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ tũrona ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, wathiĩ okorwo nĩ ta thĩ iria ciroha ũhoro wa maratathi no bado no irohwo nacio rĩ. Na kuma hĩndĩ yothe ciambanirwo rĩ, kaitarĩ ciathira na makeki na kĩ, kaitarĩ ciathira ĩkĩrĩa, kaitarĩ ciathira kwa product ĩyo, yani production ĩyo yoka ĩtarĩ yathira kuma hĩndĩ ĩyo yothe. Kĩũria kĩega. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, wa kĩara rĩ, ndũng'ũ witũ nĩ ona nĩguo igatha ingĩmwĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tuonaga ta gũkũ Thĩka, kũrĩa mahuti maitũ takataka na kĩ cikagwo nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kang'oki. Tũkaiga atĩrĩrĩ, ta rĩu andũ arĩa makoragwo me surrounding hau nĩ ũkoraga andũ arĩa makĩte, hena andũ me hau hakuhĩ na kĩara kĩu. Tũkoria atĩrĩrĩ ndũng'ũ witũ, gũtirĩ ũndũ hangĩakwo hakwo mwako atĩ hakamenyekana handũ hau nĩ ha takataka. Atĩ rĩu hakwo okorwo nĩ kĩrenda kũihũra okorwo nĩguo maraiga ũhoro wa industry gũthiĩ gũthondeka kĩrĩa rĩ, ĩgoka makeheria. Yani mũndũ akamenyaga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tuonaga ta rĩu ithuĩ gũkũ gwitũ hena andũ marogotaga takataka tũrĩhaga. Rĩu cigaka njohaca. Na tũtiũĩ kũrĩa mathiaga magatwara takataka icio tondũ mũndũ no akĩrute takataka haha athiĩ amĩte handũ hangĩ harĩa tondũ ndarakĩmenyeka. Makorwo makorwo meandĩkĩtwo tũmenyete atĩrĩrĩ, aya nĩyo nĩ kambuni ĩna na nĩguo ĩĩtaga na nĩ ĩthiaga gũte takataka kũrĩa Kang'o. Hakwo building, hakwo kĩrĩa, hakwo kamwako ta ũrĩa wonaga kĩara gĩgĩakwo wega tũkamenyaga handũ hau nĩho hakwo hagũthiĩ gũita takataka ũcio. Aya, nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ wa Waya nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku. Reke nĩ tũgũcokia oro rĩu ndũkehere mũtambo-inĩ. Na mũgeithie na ũgeithie mũno andũ a Thĩka. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere kuma haha mwathi nyanjĩrĩrie nawe nĩ atĩrĩrĩ, mũbango waigua mũndũ ũgwĩtwo Igathe akĩaria rĩ, arauga atĩrĩrĩ, mũbango ũyũ tondũ korwo no ũririkane Kidero nĩ ageretie gwaka kĩganda kĩu na ngwĩciria nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Ngura aroria kana nĩ hagũkinya handũ ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Igathe niĩ aranjĩrire atĩ mũbango ũcio wa gwaka kĩganda kĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa mĩeri 24. Ũyũ nĩ mĩaka 2 nĩyo twetereire. Na akauga nĩ megũkorwo makĩandĩka andũ 3,000. No rĩu haha kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kwaremete before rĩ, nĩ atĩa rĩu thirikari ĩno ya Sonko na Igathe yagĩrĩire gwĩka nĩgetha matigĩrĩre atĩ rĩu ndĩgũkorwo ĩ kĩndũ wa mbere ĩgũkorwo ĩ pipe dream na ndĩgũkorwo ĩ kĩndũ twĩtaga white elephant, yani ũndũ wanjĩrĩrie ũcoke ũtigĩrwo gatagatĩ. Nĩ atĩa magĩrĩire gũkorwo magĩka? Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbũrũ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ hitho-inĩ, nĩ kwarĩ na interested party aingĩ mũno discussion-inĩ icio. Na ngwĩciria he mũndũ wahetwo initially gũcoka gũtuĩka nĩ atunywo, you know, gũkoneka harĩ na self interest nyingĩ mũno. Rĩu ngĩhoka thirikari ĩrĩa ĩho rĩu nĩ mecirĩtie ũguo na ndaigua wega tondũ ndaigua akĩheana specific dates. Tondũ oiga mweri 11 January we can hold on him. Mweri 11 January nĩguo magakorwo na expression of interest, nĩgetha ĩkorwo ĩ open tender, international open tender. Na ngwĩhoka rĩu nĩ gũkorwo kwĩna kĩrĩa, kwĩna umithio, tondũ ũhoro wa handling wa waste nĩ ngũririkana nĩ twarĩtie ũhoro ũyũ mũthenya ũngĩ, ngĩkwĩra ti rocket science na ti ũndũ mwerũ. In fact, na maũndũ marĩa NEMA mareka ta rĩu kweheria maratathi ma nylon, ma plastic, ti ũndũ mwerũ. Rwanda nĩ mekĩte ũguo na maga succeed. Na ndakũria nĩ mũthenya wa mbere ndamenyire ũyũ thiĩte na sample ciĩna shrink wrap gĩkinya airport, na matũ kũu tũtikĩũragio ũndũ, no passport ĩyo ĩkahũrwo ũingĩra gũkinya harĩa mũrango-inĩ rĩngĩ coka thiĩ he mũndũ ũrĩa ndaneirwo magathĩ nenge maratathi macio ngue sample cio na moko. Kũu nĩ kuonania such a na ndigwĩcio na Nairobi twĩna that arrangement at the airport. Ndageria kũrora nũ ũraingĩra na maratathi iho ndiamĩonire no kohi nĩ ũndũ itarĩ na maratathi ma naironi. No ngwĩcia thĩna nĩ gũtuĩka ta rĩu ndoka na duty free bag nĩ ngwĩtĩkĩrio nyingĩre Kenya. Rwanda ndũngĩtĩkĩrio at all. Plastic nĩ plastic na nĩ njĩkwa atĩ rĩu rĩ ngwĩcia nĩ tũgweterera mweri 11 January ti ndĩrĩ haraihu nĩgetha tuone kana thirikari ĩno nĩma nĩ ĩno ũndũ ũcio ngoro-inĩ yao ya kũũtindĩka kana no rũgano. No ngwĩcia tondũ nĩ marĩtie mũno ũhoro ũyũ na nĩ mĩeri 3 makoretwo thirikari-inĩ, ngwĩcia nĩ ũndũ ũmwe marenda gũkorwo magĩka matano-ima thirikari-inĩ ĩyo. Tuorio mũndũ ũgwĩtwo Ngura nĩ moria ciũria haha cigana ũna. Ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo industrial packaging, kana ta rĩu ũrĩa thwiti cirakorwo cikĩohwo, na nĩ ndorio kĩũria kĩngĩ ningĩ gĩa maratathi maya ma rĩrĩ, maratathi maya ma gũkua takataka. Maũndũ macio rĩ, tondũ maya mothe no maratathi ma naironi na no mo mathiaga ningĩ ũkamakora me harĩa ũguo Dandora. Wa mbere maratathi marĩa, tondũ kwĩna maratathi marĩa mugĩte macio nĩ illegal, magũkua takataka me hau. Okay, nĩ wega nĩ worie kĩũria kĩu, nĩ ngwenda gũ clarify ũndũ ũmwe. Ũhoro wa primary industrial packaging rĩ, ta ũguo mũndũ ũcio ũrĩ ũhoro wa thwiti rĩ, harĩ indo imwe nĩ mayaugire andũ no mathiĩ na mbere na kũpack maratathi-inĩ ma mĩnyore, no hayarĩ na condition. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ karatathi kau no mũkakorwo na rĩtwa rĩa kĩndũ kĩu kĩpakĩtwo na ũrĩa ũthondekete karatathi kau. Na gĩtũmi gĩa NEMA ĩtĩkĩre ũndũ ũcio nĩ atĩ kũrĩ indo imwe itangĩhota gwĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa indo maũndũ mamwe ma public health issues, integrity of the good. Tukauga atĩrĩrĩ, reke twĩtĩkĩrie cipakwo, no andũ aya kambuni cirathondeka maratathi maya no mwaka ituhe kĩrĩa twĩtaga extended producer responsibility, kana kĩrĩa twĩta take back mechanism. Ũndũ atĩ karatathi kau ingĩthiĩ Dandora ũmũthĩ ngore karatathi kandĩkĩtwo thwiti, no hote gũcoka kambuni ĩyo ndĩmere atĩ nĩndĩronire karatathi kandĩkĩtwo. Koguo mũndũ ũcio agĩrĩire gũkorwo okĩte na system ya kuhakikisha karatathi kau nĩ kathiĩ kwĩ recyclers. Na tondũ andũ aya kũ recycle maratathi nĩ aingĩ rĩu rĩ, karatathi gaka gagũtuĩka ta gaka kangĩ ka ta rĩu maratathi maya mangĩ ndũngĩmakora Dandora, makoragwo moetwo magacokio kũrĩ andũ arĩa mathondekaga tissues and all that. So ona maya mangĩ rĩ, kwĩ kambuni nyingĩ mũno ireyumithia marĩoyaga maratathi macio. Koguo kambuni ici twĩtĩkĩrĩtie mararuta wĩra na andũ acio mara recycle. Atĩ karatathi kau gathiĩ nja no mwaka wethe andũ arĩa makũrogota karatathi kau gagũcokerere, gatirĩthiaga Dandora. Ũhoro wa maratathi maya ma gwĩkĩra takataka rĩ, ũngĩrora takataka rĩrĩa cianjĩtie kũbutha rĩ, kwĩ maĩ maumaga na thĩ, na maĩ macio makoragwo me maĩ moru mũno mangĩnyitana na irio kana it's toxic, kĩrĩa twĩtaga the leachate. Koguo tũkauga manyitĩrĩrwo nĩ maratathi macio ma mĩnyore, no namo no mwaka makorwo na rĩtwa rĩa kambuni. Maratathi macio matiagĩrĩire gũteanio hamwe na takataka. Wakinya Dandora wagĩrĩire gwetha anake acio tacio mheshimiwa Igathe araria ũhoro wao, scavengers, makaruta maratathi macio macokio kwĩ recyclers. Matiagĩrĩire gũteo na takataka. Na kambuni ĩrĩa tũgũkora ĩtete maratathi macio na takataka tondũ ĩna rĩtwa, acio no marũa mao tũkũ withdraw. So icio nĩcio system iria tũrekĩra in place. Na ngĩcokia ũrĩa mwathioria ũhoro wa andũ arĩa maroka Kenya na maratathi rĩ, thaa ici gũtirĩ airline ĩretĩkĩria maratathi macio mahĩtũke airport. Ona ũngĩgũra kĩndũ duty free, wakinya haha hakumĩra mũndũ arerwo atige karatathi hau, ũkaheo karatathi ga kaki. Some airlines ta Kenya Airways nĩ marekĩra andũ ũguo thĩinĩ wa ndege. Arĩa angĩ nĩ ku announce makera mũndũ ũtigĩrĩre nĩ watiga karatathi kau airport. Yes. Mwathi ũndũ ũyũ wa take back tondũ nĩ twarĩrĩirie ũndũ ũyũ mũno na nĩ ũndũ onawe ũgũthumbũraga mũno. Nĩ ũndũ ũthumbũraga mũno. Nĩ ũkũhotekeka kana nĩgetha reke rephrase kĩũria gĩakwa, ti optional ĩtiguo? Ti atĩ nĩ option nĩ ho. Koguo rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha ũtuĩke successful kana nĩgetha ũkorwo ũkĩhotekeka ta ũguo thirikari ĩrongoreirie rĩ, tũgwĩka atĩa? How? Marũa macio nĩ monete tondũ nĩ tũkĩ applyĩte for primary packaging na hena maũndũ tũgeretie gwĩciria na no tũramoria no maũndũ out of condition nĩ anga 12 cieho cia gũtũmĩra matathi ma mũnyore, igĩrĩ nĩcio nditũ mũno na itangĩhoteka. Nyamũ ĩtagwo take back, tondũ njagĩrĩirwo ndakorwo ndĩ manufacturer wa mũgate na ndĩrakenia mũno kuona ona mũgate nĩ mũroigire mĩeri 6 nĩ mũkweheria matathi macio. Nĩ ndĩronaga he bata mweherie tondũ andũ a mĩgate mena alternative. Tũngĩrora Broadway na Ken Blessed he matathi matũmagĩra matarĩ ma mĩnyore, which means acio mena alternative. Na ndaigua iga atĩ ona thwiti matirĩ na alternative. I want to say tũtirĩ na option ya gĩkorwo nĩ tũkũban maratathi, no makamacarie mothe ona no nginya methe alternative. In the internet nĩ ndĩronire on Friday na ndiũ kana ndagũtũmĩire ga clip kau. UK he laboratory ĩratũmĩra some plants mũmera ũmwe ũgathondeka kĩndũ kĩhana ta plastic na nĩ kĩndũ ona ũngĩrĩa na nĩ maroiga they are in the process ya kũdevelop korwo nĩ packaging ya indo, koguo hena alternative ona thwiti icio. Ona ũngĩrora thwiti ta Orbit rĩ, Orbit ĩno yendagio kĩbaũ gaka nene ũũ rĩ, ndũĩ kauti karatathi ka nylon na nĩ mũnyore. So the alternatives rĩu rĩ no makorwo ina goro kidogo, but ĩyo nĩ cost twagĩrĩirwo as a nation tũkorwo twĩ tayarĩ gwĩka atĩ kũrĩha. Rĩu nyamũ ĩno ya take back rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ken Africa ĩno yendagia thwiti rĩ, matathi mao nĩ mandĩke wega mũno Ken Africa. Thwiti nĩ yendio gĩcagi gĩtagwo Ngama in Loitoktok, atĩ magĩrĩirwo gũthondeka ũrĩa iratathi rĩu rĩgũcoka. Ona mũndũ ũrĩa wecirĩtie ũhoro ũcio ngwĩciria nĩ akwendwo eciririe rĩngĩ ũrĩa eciragia, because Njoki ona mũngĩnjĩra atĩ na nĩ njũĩ nĩ njarĩtie na some your officers maka insist makauga the law he ũndũ ũmwe tugaga the law is an ass, na andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me more logical. Gũtirĩ ndũ ũngĩ expect mũndũ wa Ken Africa Bakeries athiĩ akarogote maratathi me gĩcagi gĩtagwo Wikililie Kitui kana make sure mwendia tondũ nĩ aneire distributor, nĩ aneire wholesaler, wholesaler nĩ aneire ng'ania na ng'ania nĩ aneire ng'ania nginya iratathi rĩathiĩ Wikililie Kitui rĩcoke in that whole process. Gwĩciria ũguo is impractical. Koguo gwĩciria na ndũga justify no kuga atĩ nĩ sheria, because some nĩkĩo tũbunjaga mawatho by the way, because some sherias cannot be followed. Like that one it cannot be. Maybe number not quite. Oh, sorry. Number two, hena ũndũ ũcio wa tarĩu material iria andũ maimportaga. He material ciimportagwo cia packing, specialized packing. Ona cicio nĩ mara insist wĩke atĩa, wandĩke rĩtwa rĩa wĩre arĩa manufacturer mekĩre rĩtwa rĩaku. Na sometimes wamera nĩ gũtheka mathekaga tondũ ũragũra mwaka ũmwe maratathi 10,000 na macio nĩ maingĩ mũno he Kenya, no arathondeka mirioni 15 ma gũthiĩ India. The same warakwĩra wĩ ngiri icio ikũmi rĩ wĩkĩre rĩtwa rĩaku, akwĩra please ũgacarie kũndũ kũngĩ gwa kũgũra, which means it becomes a bit complicated. No ndũgĩcaria the alternatives, but I think the take back scheme no makaĩcirĩrio mũno nĩgetha ĩkorwo nĩ ũndũ logical, ũndũ ũngĩkĩka. No, njĩtĩkĩria njokie ũhoro ũcio uga. Rĩu take back ĩno rĩ, kĩrĩa kĩratũma tuge ũguo nĩ atĩrĩrĩ, twaga kũmĩkĩra in place tũgũcoka o harĩa twarĩ. Tũngĩaga kũhe mũndũ that responsibility atĩ wathondeka karatathi you have to take care of it, Kenyans tũgũcoka very easily, tũgũ slide back to o harĩa twarĩ. The reason we are saying this nĩguo mũndũ one nĩ hinya mũno tondũ marũa maya tũraheana nĩ ma 1 year clearance. Next year ũngĩkorwo ndũhotete gwĩka maũndũ marĩa mothe condition ici ciothe tũgũkũhete rĩ, rĩu tũtigũkũhe marũa. That will mean tũkũ eliminate andũ aingĩ mũno arĩa marathondeka maratathi maya. O toguo uga rĩ, indo nyingĩ ciĩna alternative, ta rĩu indo ta thwiti, indo ta cukari. Tene cukari nĩ wekĩragwo karatathi-inĩ karĩa ga kaki and all that. Andũ aya mangĩkorwo matirĩ na system ya karatathi gaka kũmacokerera rĩ, the only thing you are telling them is that ndũkahe marũa macio. Na kũrĩ andũ nginya maramarega, kũrĩ andũ maracoka magoka makauga atĩ niĩ ndona ndikũhota, and for that reason reke njĩkĩre indo ciakwa ngũnia-inĩ, reke njĩkĩre karatathi-inĩ ga kaki. So ĩno no njĩra ya gũtũma maratathi maya matige gũkorwo makĩhũthĩka. Na kũrĩ andũ marahota, tondũ kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ nĩ andũ aya a recyclers ũgwetha, onokorwo nĩ kũu gĩcagi-inĩ marĩ o kuo. Anake kwanza thikũ ici nĩ aingĩ mũno matarĩ wĩra. Ona rĩrĩa tũrerwo atĩ bani ĩno nĩ ĩratũma wĩra mawĩra mage rĩ, ĩthondekete mawĩra maingĩ mũno, tondũ anake nĩ magũthiĩ marute wĩra ũcio, makamenya okorwo nĩ product ĩno ya athuri aya nĩ maugĩte nĩ marĩtũheaga mbeca twarogota, na marogota maheo okorwo nĩ kiro makaheo ciringi 10 kana ciringi 20, nĩ magũthiĩ nginya dump site na marogote maratathi macio. So kĩrĩa tũrauga nema nĩ atĩ thaa ici nĩ ĩroneka tarĩ ũndũ mũritũ, no nĩ what we are calling a desired state. O tũgĩthiaga na mbere rĩ, system ĩyo ĩgũthiĩ ĩkĩfolaga in place. Na ta rĩu ingĩheana, I don't know whether it's okay to mention a company, ta rĩu gwĩ company ĩtagwo Chandaria, nĩ matwaraga indo ciao kũndũ guothe nginya Lodwar na kũ na kũ. Ona noguo marauga magwĩka, magwetha anake marĩrogotaga indo ici igatwarwo okorwo nĩ supermarket, igacoka makoya na ngari ciao ikarehwo Nairobi. So kũrĩ kambuni iroka na igatwĩra ũndũ ũyũ ti mũritũ. Of course nĩ kũrĩ arĩa marauga ta ũguo mwathi auga kĩndũ kĩngĩthiĩ gwĩ customer mũciĩ rĩu ningĩ nĩ makũremwo nĩ gwĩka ũrĩa nĩ gũgĩcokia industry-inĩ. No as we go on ũndũ ũyũ nĩ ũkũhoteka. Ũndũ wa kũrogota takataka thĩinĩ wa mũno mũno thĩinĩ wa Nairobi, na nĩ ũndũ tuonaga tondũ ta rĩu rĩu ngwĩraga Wangeci haha rũcinĩ atĩrĩrĩ, tuonaga andũ makĩrogota takataka, no rĩu warogota takataka nayo rĩ mahanaga tarĩ distributor, tondũ kĩrori kĩiyũririo nginya harĩa ũguo igũrũ, arabu gĩgathiĩ gĩkĩdistributaga kũndũ guothe. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩ ta NEMA rĩ, na nĩ inyuĩ mũkĩroraga, nĩ inyuĩ mũthaitagĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie rĩ, mũtaratara wanyu wa gũtigĩrĩra atĩ mĩtugo ya gĩthemba kĩu nĩ yathira, tondũ hatirĩ bata wa ndute takataka kwa mwathi, njoke ngerie gwaku, njoke ngerie gwakwa, thiĩ ngĩceaga ũguo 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 kamũira nginyĩte harĩa ũguo rĩ, ona takataka ĩrĩa ngũkinya nayo harĩa nĩ nuthu ya ĩrĩa ndogotire. Mũbango wanyu kana mũtaratara wanyu nĩ ũrĩkũ wa gũtigĩrĩra atĩ andũ acio makuaga takataka matirathiĩ magĩthũkagia maũndũ marĩa matũrigicĩirie gũkũ ũguo mũno mũno thĩinĩ wa Nairobi, tondũ ngwĩciria gũkũ nĩkuo twĩhĩirwo mũno. Bwana Igathe aranjĩraga atĩ tũ producaga tani 3,000 cia takataka o mũthenya o mũthenya thĩinĩ wa Nairobi. Mũtaratara wanyu nĩ ũrĩkũ wa gũtigĩrĩra atĩ andũ aya makuaga takataka nĩ mararuta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Kĩrĩa twĩkĩte nĩ atĩ nĩ tũkoragwo na law ĩtagwo waste management regulation, na andũ arĩa othe makoragwo magĩtwara takataka magĩrĩire gũka kuoya license gwitũ. Magĩũka kuoya license, nĩguo tũkũhe license rĩ, twĩraga mũndũ arehe mbica ya ngari, kana rĩmwe ona nĩtũthiaga tũkarora ngari ici. Ũndũ ũmwe tũra-insistaga mũno nĩ atĩ ngari ĩno ĩkorwo ĩ closed. No nĩ njũĩ nĩ kwĩna marori marĩa no Ĩyo nĩ suggestion. Typical Kenyan. Ĩyo nĩ suggestion. Maybe we can take credit. Reke ngwĩre, tene mũno rĩ, maybe a few years back, ta mĩaka 5 mĩthiru rĩ, nĩ twakoragwo biũ na marori marĩa mathiaga, marori makũrũ mũno mathiaga magĩitaga Matirĩ biũ. mathiĩ kũndũ marĩ o gũkũ. Ti maingĩ ũrĩa makoragwo tene. Na rori nyingĩ nĩ tũmeraga no mũhaka ikorwo ciĩ closed kana makahumbĩra takataka ici igũrũ. Na nĩguo andũ aingĩ mekaga. Arĩa tũkoraga biũ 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 magĩthiĩ magĩitaga ũguo ũrauga rĩ, ona kũrĩ aingĩ mũno tũnyitaga na tũkeheria rori icio bara-inĩ. Kĩrĩa tũracokire tũreka rĩ, rĩu tũranyitanĩra na andũ aya mekaga aya motor vehicle inspectors. Tũkamera atĩ matũrorere ngari ici, tondũ harĩ maũndũ mamwe nema tũtakũhota gwĩka as an institution. So ũgĩũka kuoya license ĩyo no mũhaka ũtũrehere motor vehicle inspection report. Nayo nĩyo ĩtũteithĩtie mũno, tondũ ngari nyingĩ itihĩtũkaga kũu, na ithuĩ tũtingĩkũhe ũtarĩ na current motor vehicle inspection report. Ngwĩrĩte ũhoro wa mana nĩ njikarĩte Nairobi rĩu twĩ mwaka ũrĩkũ wa 2017, njikarĩte Nairobi mĩaka 10 ndirĩ ndona ngari ona ĩmwe ya gũkua takataka, na mwathi no ũikarĩte Nairobi kũngĩra njĩra kana nĩ ũrĩ wona ngari ĩmwe ũguo ya takataka ona thutha wa mĩaka ĩno 5 ũrauga haha ũguo thutha-inĩ, tondũ ũrauga rĩu kuma tuge kĩndũ ta 2013 hau ũguo tiguo kuma haha gũka na mbere nginya na gũkũ rĩ, nĩ ngari cigana ũrĩ wona we mwathi cia gĩthemba kĩu cia kũrogota takataka kana cia gũkua takataka atĩ cibuatĩte mawatho ũrĩa mandĩkĩtwo? Ikoragwo enforcement enforcement ya NEMA rĩ ĩna kũ? Nĩ ngwĩciria hau nĩ kũgeria na no wega no ngwĩciria nĩ mũkwenda mwĩkĩrĩre hinya mũno tondũ nĩ maũguo Mbũrũ aroiga ngari iria ciũkaga kũrogota takataka gwakwa hĩndĩ ciothe gũtirĩ ĩrĩa yakorwo ĩ closed, ikorwo ci open. Na okay, maybe area ĩyo no korwo hihi nĩ area ĩrĩa andũ mũndũ atangĩtĩkĩra gũita takataka mũno, no ũngĩthiĩ matũũra-inĩ maingĩ nĩ ũkuona ngari icio igĩita tondũ hihi thiaga kuoya marũa na gĩkari kĩmwe no ngakorwo ndĩna ngari ingĩ ta ithano ndĩratũmĩra o whatever. Nĩ tũĩ andũ a Kenya ũrĩa mekaga atĩa, mathiũrũrũkaga maũndũ ũguo. No tuge Mbũrũ nĩ ũndũ mwega mũno ũndũ ũcio wa gũkanja maratathi macio, na andũ a NEMA mwanjie gwĩcirithie mũno ona ĩkorwo nĩ kũhe andũ mũkũhe andũ mĩeri ta ĩtandatũ ta ĩyo mũraheire andũ a mĩgate rĩ, mũhe aya angĩ mwaka ũmwe nĩgetha manine maratathi macio. Ũndũ ũcio wa kuga atĩ nĩ gwĩkĩra sheria hau ya kuga atĩ ũcokie maratathi rĩ is like chasing your own tail. Ndĩkahoteka na njoki tuonane ha after 1 year ndĩkahoteka. Ndaigua wagweta kambuni ĩmwe iga nĩ moigĩte magwĩka ũguo. Nĩ icagi cigana Kenya itũmagĩra toilet paper na maũndũ macio Kenya ng'ima ona matiũĩ mangĩtuĩka atĩ nĩ magũcoka kwandĩka andũ a gũthiĩ kũrogota kĩrĩa kainuku na tot na gũkũ na tot gũkũ haiwezekani. Icio no story cia kuga ũrĩa andũ mangĩwish gwĩka. He bata harũme na ngari icio cia kũrogota mahuti mũcarie o gacĩra kangĩ ga gwĩka atĩ ga gũgatha tondũ ngari icio rĩ igeraga bara na rĩu ũngiuma haha Njoki witũ ũthiĩ Jogoo Road ndũngĩaga ngari ithano rũcinĩ rũrũ cia takataka, wagĩrĩirwo kũiga kando na ũmorie. Is not rocket science. Aya, ndĩrenda gwĩtĩkia wĩna ndagĩka cingĩ cigana ũna tuthiĩ na mbere na ndereti ĩno tondũ nĩ ndereti ya bata mũno tondũ tũraugire kuma siasa nĩ irathirire, koguo rĩu kuma haha gũthiĩ na mbere tũikare tũkĩdiscussaga maũndũ marĩa marateithĩrĩria mũrori wa Kameme. Mũrori nawe nĩ tũrenda kũigua meciria maku mahana atĩa ũhoro wĩgiĩ ũrogoti na ũkui na ona kũrĩa takataka ici ikoragwo cikĩrĩkĩrĩra kũrĩa mwena wa Dandora. Tũgĩcokereria rĩ twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa andũ acio a kũrĩa Dandora marathiĩ through tondũ kwĩna andũ makoragwo makĩ benefit kuma gwĩ takataka icio na kwĩna andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa nao makoragwo makĩathirika kana makoragwo magĩcaba kana magĩteceka nĩ ũndũ wa gũkoragwo kwĩna kĩara kĩu kĩa Dandora hau ũguo. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ, niĩ njĩtagwo Ndũng'wa Mbũrũ na tabarĩra ĩno nĩ ya Rĩkĩratha. Tabarĩra ĩno tũkũrehagĩra twĩ na Wangeci wa Kariũki rũcinĩ kuma rĩrĩa riũa rĩrathire nginyagia rĩrĩa ime rĩrĩitĩka ithaa rĩa 3:30. Twĩ haha thĩinĩ wa studio twĩ na mũthuri ti Mwathi na twĩ na Njoki haha kuma kũrĩa kwa NEMA. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ takataka na ũkui wa takataka na kũrĩa takataka icio cicokaga gũcoka gũthiĩ ciakĩrogotwo kana we wakorwo ũgĩte takataka dustbin-inĩ yaku. Nĩ tũkorwo twĩna ciũria nyingĩ mũno na nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩigua nawe kĩũria kĩrĩa wĩna kĩo rũcinĩ rũrũ. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Tũrakoretwo tũkĩaria na Professor Judy Wakungu arĩ we cabinet secretary wa maũndũ marĩa mũtũrigicĩirie kana wa environment mũthenya wa ira, na tũrakorwo tũkĩaria na Polycarp Igathe arĩ we deputy governor thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Nairobi kana thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Kũririkania atĩ solid waste management kana ũkui wa takataka thĩinĩ wa Kenya ũkoragwo ũrĩ devolved function, nĩ mamwe ma mahinya marĩa matambũrũkirio makĩheo thirikari cia kaunti. Koguo kaunti ya Nairobi ĩna itemi inene mũno rĩa kũnyita nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ takataka thĩinĩ wa Nairobi nĩ ciarogotwo na to kũrogotwo tu, ona gũkorwo harĩa ciratwarwo rĩ itigũkorwo ikĩathiria andũ kana itigũkorwo igĩthũkĩria andũ mĩtũrĩre yao. Gĩtũme tũthikĩrĩrie Professor Judy Wakungu na Polycarp Igathe arĩa tũrakoretwo tũkĩaria nao mũthenya wa ira ũhoro wĩgiĩ dump site kana kĩara kĩrĩa gĩkoragwo harĩa ũguo Dandora. I cannot leave Dandora dump site as it is. It's a health hazard. The technology is there to convert that into a sanitary landfill. A sanitary landfill that can now also generate energy. And the energy generated, we've always estimated in the designs, 20 megawatts of electricity or 30 megawatts of electricity. That is a priority. But our population is growing. The amount of waste we're generating is also growing. So if we convert that into a landfill, we will still need yet another site, which must also be using the latest technology. If you go to countries that have sanitary landfills and you visit the place, you will think it's a park because it looks like a park. You actually won't know that it's actually the dump site because children can play. It looks very beautiful, but it's really managed in a manner that uses the latest technology. And this is really what our vision is as national government for the Dandora dump site. Solid waste management falls under Nairobi County. There had also been discussions with the Japanese under JICA, again to use Japanese technology to transform the dump site into a sanitary landfill. But then with the new Nairobi County government, they also now started having discussions with other partners, also including the Germans as well. The reason this is difficult is that we have not regarded this as an essential service, which it is. Waste management, solid waste management, must be considered an essential service, and the level of investment requires that. Ũhoro wa takataka na gĩko Nairobi gũtirĩ cira mũnene ũkĩrĩte ũcio kũringana na thirikari itũ tondũ twacagũrirwo tondũ nĩtweririe andũ nĩtũgũtheria Nairobi. Dandora nĩ njiyũru, nĩtwĩtĩkĩrei Dandora nĩ njiyũru, nĩkĩo tũrenda gũthiĩ Rwai, nĩkĩo tũkwenda kwehera tũthiĩ Rwai na twambĩrĩrie kũrora solution ya gũcina, nĩkĩo tũrenda factory yambĩrĩrie gũcina garbage ĩrĩa ĩ Dandora ĩtuĩke mũhu. Tũrathondeka factory ya 40 megawatts plant kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rwai, na already nĩ mweri 11th January nĩ tũkamwĩta tũkĩ announce expression of interest ya andũ arĩa makarehe twanĩrĩre nĩgetha andũ mambĩrĩrie gũtenda. Angĩkorwo nĩ Mũjerumani ũrenda, angĩkorwo nĩ mũndũ wa Nairobi ũrenda, angĩkorwo nĩ mũndũ wa China, angĩkorwo nĩ wa Japan, no nĩ tũkamwĩra specifications cia plant ĩrĩa tũrenda gwaka kũrĩa mũgũnda-inĩ witũ kũrĩa Rwai. Noguo nĩguo tũkũnina takataka ya Dandora. Ithuĩ tũtirenda tũrĩhage andũ kũrogota takataka, tũrenda andũ matũrĩhage ithuĩ nĩ kũrogota takataka, tondũ takataka ĩgũtuĩka raw material ya energy. Mũbango ũcio waremire nĩ ũndũ wa ungumania na andũ kwĩyetherera. Ithuĩ ũrĩa tũĩ ona kĩganda kĩu kĩngĩrĩ gũkũ korwo twarĩ nĩ twetĩkĩrire gũthiĩ na mbere na mũtaratara ũrĩa wabangĩtwo, tondũ kĩganda gĩkĩ kĩrahingũrirwo gũkũ Addis Ababa, andũ acio marahingũrire Addis Ababa kũrĩa mendaga kũhingũra mbere nĩ Nairobi. No ithuĩ twĩna my boss His Excellency Mike Mbuvi Sonko nĩ twĩrutĩire, na nĩkĩo ndĩrakwĩra mweri 11 tũkamwĩta inyuothe mwĩ media mũigue expression of interest. Tũrenda kĩganda kĩu gĩkorwo kĩrũgamĩte in 24 months, tondũ mũgũnda twĩnaguo, takataka twĩnayo, anake twĩnayo, mbeũ njethũ ya kũrogota takataka, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũrũgamia ithuĩ. Na tũrauga andũ mamenye takataka nĩ biacara. Kwanja mũndũ ũcio mwĩtaga street family kana cũkũra, ũcio no ũkorwo ũrĩ mũndũ mũtongu mũno, tondũ nĩwe tũrenda kwandĩka wĩra wa mbere na tũkũhe priority. Arogotage takataka akenderia mũndũ wa rori, mũndũ wa rori nake agoka na rori yake agĩkinya kũrĩa kĩganda-inĩ akarĩhwo. Na anake arĩa marutaga wĩra wa scavenging kũrĩa Dandora mandĩkwo factory-inĩ ĩyo. Factory ĩyo ĩkwandĩka andũ 3,000, na nĩ factory ĩroya takataka ciothe ĩgacina ĩgatuĩka mũhu. Mũhu ũcio naguo tũgathondeka naguo landfill, na landfill ĩyo twĩna Rwai no tũgũthondeka landfill ĩyo, nĩ tũkũnyitanĩra na kaunti ya Murang'a nĩ marathondeka landfill kũndũ gwĩtagwo Mĩtumbĩrĩ, na tũthondeke mũgithi ũrĩtwaraga takataka ĩyo mwena wa Murang'a. Koguo tũtireciria meciria tu ma Nairobi, tũreciria ũhoro wa metropolitan, the whole metropolitan area. Koguo mĩtaratara ĩyo ya wĩra na mĩbangĩre ĩyo nĩyo tũrabanga rĩu, na kũrora rori na gũcenjia andũ na kũingata mĩkora, tondũ andũ arĩa mararogotaga garbage othe nĩ mĩkora. Reke ituge ũguo nĩ mĩkora, tondũ ĩrarehaga invoice ĩtakuĩte kĩndũ kana ĩgakua garbage ĩgathiĩ ĩkĩrekagia kũndũ kũngĩ gũkũ. Na mũndũ ũĩ mũndũ wothe ũrakuaga garbage nĩ amwĩre ũguo, niĩ ti gũcambia ndĩracambia, ndĩ deputy governor ndĩramwĩra kĩhoto ũrĩa kĩhiana. Acio nĩ tũkweheria na nĩ tweheretie, no harĩ na angĩ anini anini erĩ kana atatũ tũrona no mahote wĩra, acio nĩ tũgũtigia. Oya, ũcio nĩ Polycarp Igathe, deputy governor wa Nairobi, akiuga ũhoro wĩgiĩ kĩara kĩa Nairobi, kĩara kĩrĩa gĩkoragwo mwena wa Dandora. Ĩyo nĩ constituency ya Embakasi North. Na he ũndũ nake cabinet secretary wa environment kana wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie Judy Wakungu nake akorwo akiuga atĩ tũtikoragwo tũkĩnyita ũndũ wa gũteanga takataka, ũkui na ũteangi wa takataka tarĩ an essential service, kana nĩ ta ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa no nginya makorwo mekĩrĩirwo na njĩra nditũ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na nĩkĩ gĩtũmaga atĩ solid waste management mwathi kana gũkua takataka na gũkora na kũrĩa tũrathiĩ gũcite atĩ tũtikoragwo tũũnyitĩte na njĩra ndikĩru mũno, nĩkĩ gĩtũmaga? Ngwĩciria mũno nĩ meciria-inĩ maitũ ta andũ, na nĩ ngwĩciria nĩ tũgũrwo twĩcirithie mũno. Nĩ tũremagwo kũnyitithania maũndũ marĩa tũreka na maũndũ marĩa marekĩka maica-inĩ maitũ. Ũgakora takataka ciaingĩha noguo mĩrimũ ĩraingĩha. Ta rĩu ũngĩciria riboti ĩyo ĩ ngathĩti-inĩ kuga atĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ, harĩ andũ atandatũ arĩa marakua rĩ, ũmwe arakua nĩ ũndũ wa pollution. Ĩ nĩ maũndũ marĩa mathũkĩtio, maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Niĩ ngwĩciria Kenya, na ndiũĩ kana Njoki mena statistics icio, no ũhoteke kũrĩ andũ atandatũ atatũ marakua nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ũgakora ta rĩu wathiĩ kũndũ ta Kawangware, ũthiĩ kũndũ ta Dandora, ũthiĩ kũndũ ta Mukuru kwa Njenga, kũrĩa matũra marĩa ma andũ kũrĩa andũ aingĩ maikaraga Nairobi. Rĩu twaragia ũhoro wa gũte takataka na kũu takataka itegwo gũkorwo na ciara nyingĩ mũno kũu, o handũ o handũ o handũ ũgakora kwĩna maũndũ maingĩ. Gĩtũmi kĩnene mũno nĩ atĩrĩrĩ mbũrũ witũ atĩ nĩgetha andũ manjie gwĩciria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ we mwenyewe, no mwaka wambe ũkorwo ũgĩte irio cia kũrĩa na ũkahũna. Na hau nĩho ũhoro wanjagia atĩ nĩ ũkũririkana mũndũ wetagwo Maslow wathondekire ka pyramid ga kuonania needs cia mabataro ma mũndũ. Mabataro marĩa ma thĩ biũ nĩ irio, gĩthomo, nyũmba ya gũikara na nguo cia kwĩhumba. Rĩu ũgakora ta rĩu twĩna population ya mirioni 3 Nairobi, rũhonge rwa 60% matikinyĩte hĩndĩ ĩrĩa makuga mena indo icio very basic. Rĩu waga indo icio basic rĩ, ũgakora nyũmba ĩrĩa ũraikara rĩ, ũraikara karumu kamwe Mukuru kwa Njenga gakĩtwo na mabati tigathimĩte, na hau nja hena mũtaro wa maĩ na rĩmwe ona siwa na nĩ ĩrekereirio ho. Rĩu rĩ, na nĩho ũrarũga ũkiuma. Rĩu ũgĩcoka wĩre mũndũ ũcio anjie gwĩciria atĩ rĩu maratathi takataka ĩrĩa wĩnacio no ũgayanie organic no ũgayanie na ici ingĩ, ũgakora hatirĩ itiranyitana, tondũ thĩna wake mũno nĩ mũgate kũrĩa gwĩka atĩa kũruta wa kũrĩa ũmũthĩ. Andũ acio rĩ magacoka na nĩ mũtino magatũhe atongoria arĩa maroka kũma gwĩka campaign ya ngwĩra cia kwĩra andũ ũrĩa ũkũmekĩra, na ndũrĩ na you have no law ya gũteithia gwĩka maũndũ macio ũramera. Nĩ ngũmwakĩra bara, nĩ ngũmwĩkĩra thitima, nĩ ngũmwĩkĩra ũrĩa ũngĩ, na wĩra waku nĩ gũthiĩ gwĩthondeka kĩ sheria, tondũ no ũrenda gwĩka atĩa gũthondeka nda yaku. Andũ acio mathiĩ naho arĩa mararia rĩu ta rĩu kaunti ya Nairobi rĩ, ũgakora ta rĩu mũndũ ta Polycarp Igathe na mũndũ ũgwĩtwo Sonko no korwo mareika ũndũ-inĩ ũyũ, tondũ no marona aya angĩ rĩ mareciria kũrĩa allowance ici iriuma nĩgetha na kũrwo to gwĩka atĩ ũndũ ũcio ũgeka atĩa ũkahotoma, ũgakorwo ũndũ ũcio ndũreka atĩa ndũroimĩra wĩ mũnene mũno. Wacoka rĩu wathiĩ rũhonge rwa thirikari rũrĩa wagĩrĩirwo kwarĩria maũndũ macio ta NEMA, hihi no korwo nĩ budget yao ĩtarĩ njiganu, kana nĩ meciria mao matarĩ marakinyĩra hĩndĩ ĩyo, no makorwo mareciria on the lower level. Ũgakora ũrĩa ngugĩte hau kabere matirĩ na education ya kũigana, matirĩ na there is no output ya gũtinda ũkĩarĩrĩria ũndũ, tondũ ũyũ nĩ ũndũ wa handling ya waste, nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩarĩrĩrio on a daily basis. Magakomboraga media time, makoneka on the media ũrĩa tũkugĩte mũndũ anyitwo na kĩrori kĩnyitĩtwo na kũu, ũgakorwo ta rĩu makorwo no NTSA ĩrĩkaga kũrũgama bara-inĩ. Ndaheana example ũmũthĩ, ũmũthĩ macarie andũ a press othe mathiĩ manyite marori marĩa marathiĩ Dandora, na ũmũthĩ ũyũ ndagĩka ĩno ndĩrarĩ mangiumĩra ho nĩ makũnyita matandatũ, nĩgetha kĩũndũ kĩu andũ manjie kuona haiya na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩa bata, tondũ ũndũ ũcio ũngĩaga kũrehwo na njĩra ĩyo andũ magũtũra mecirĩtie nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ ũndũ wa kawaida. Tondũ ndaima gwakwa rĩ ndĩrarũga ndoro, rĩu nĩ ndaugire ndoro ũcio kwanjie kuona ũhoro wa karatathi ka naironi atĩ nĩ gakarehe maũndũ macio ũgakorwo matirarĩrĩte hakiri-inĩ cianyu. Njoki, kũringana ta rĩu ũngĩnyita ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ka namba 7 rĩ, kaugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe gatagatĩ wa andũ atandatũ mangĩkua Thĩinĩ wa thĩ mũndũ ũmwe akuaga nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie he ũndũ ũthũkĩte. Ũgakora atĩ kwĩna andũ mirioni, ngathĩti ĩno yugĩte andũ 9 milioni mwaka wa 2015 nĩ makuire nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mazingira mao matiagĩrĩire, matiikarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, handũ harĩa maraikara hihi hena gĩko mũno kana environment yao nĩ thũku mũno. Warora harĩa ũguo Dandora rĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, takataka ĩyo rĩ, tondũ nĩ njĩrĩga kuo kiumia gĩthiru rĩ, ũgakora atĩ takataka ĩyo ĩthiĩte nginya mĩrango-inĩ ya andũ arĩa maraikara kũrĩa. Wathikĩrĩria nake Igathe rĩ, Igathe akauga mũbango ũyũ kana mũtaratara ũyũ menaguo rĩ no wa mĩeri 24, no niĩ ndainũka gwakwa Dandora rĩ, ndĩrakora takataka harĩa nja, na tũrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ 9 milioni marakua o mwaka nĩ tondũ wa gũkorwo kwĩna environment gũkorwo ĩthũkĩte. Thaa ici rĩ, nĩgetha tũthaitĩre mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũikarĩte harĩa Dandora hau hakuhĩ na dump site ĩyo rĩ, mũgwĩka atĩa inyuĩ andũ a NEMA? Rĩu ndikana nĩ andũ a NEMA kana nĩ andũ a Kenya, tondũ ũhoro wa takataka ti ũhoro wa NEMA iki na Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna mbeca cia kũruta wĩra ũcio wa gũthaitĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ithuĩ kĩrĩa tũrĩ rĩ nĩ sheria ciĩho na nĩ njega mũno, tondũ NEMA tũngĩrora sheria ĩrĩa tũrĩ ya waste management, I think nĩ ĩmwe ya iria njega mũno in the world. No kĩrĩa gĩkĩkaga nĩ atĩrĩ, ta rĩu ũhoro ũcio wa Dandora ũcio ũrauga wa takataka ĩyo gũkorwo no irathiĩ na mbere na gũitwo rĩ, NEMA tuonire atĩrĩrĩ, twauga nĩ gũthondeka handũ hangĩ, twetĩkĩria handũ hangĩ hatuo another dump site, ĩgũkorwo another illegal dump site. Na nĩkĩo ũraigua CS akĩaria ũhoro wa a sanitary landfill, because a sanitary landfill kĩrĩa ĩkagwo rĩ, gĩko kĩu gĩthikagwo na gĩkakorwo gĩkahumbĩrwo, na nĩ gũkoragwo gũthondeketwo mĩberethi ya kũruta nginya maĩ marĩa ngũkwĩraga, maĩ marĩa maumaga takataka cia butha. No rĩu tũngĩaugire nĩ gũthiĩ Rwai, tondũ ũhoro nginya wa Rwai nĩ warĩtio mũno, kũngĩakorirwo another illegal dump site. Nĩkĩo kwerirwo atĩ reke twambe tũthondeke mĩtaratara ĩrĩa ĩgũtũma atĩ tũgĩthiĩ na mwena ũcio ũgakorwo wĩ a sanitary landfill. No gũcokia kĩũria gĩaku rĩ, kĩrĩa tũkwendwo nĩ atĩ tũkwenda tũke na what we call short term measures, what can be done in mid term, medium term na what can be done in long term. Ũhoro ũcio Mheshimiwa Igathe aria nĩ mwega mũno, ũhoro wa gũkorwo na kĩganda gĩa gũthondeka energy, no ti ũndũ ũngĩkĩka rũciũ. No harĩ maũndũ tũngĩka rĩu, maũndũ manini manini marĩa mangĩtũma maũndũ macio maratũma andũ marware mathiĩ thĩ. Ta rĩu ũhoro ũmwe ũthũkagia mũno nĩ ũhoro wa gũcina takataka, tondũ wacina ta rĩu plastic ĩrutaga chemical ciĩ hau ciĩtagwo dioxin, na icio nicio irwaragia andũ mũno. Tũngĩhota gũ control mĩaki ĩyo kũu dump site-inĩ rĩ, twahota kũnyihia mĩrimũ ĩno. Ũgacoka ũkona another challenge tũkoragwo nayo nĩ atĩ dump site ĩno nĩ twendaga ĩirigwo nĩguo tũgakorwo tũkĩmenya ĩkinyĩte haha na takataka icio igũitwo haha. No toguo Mr. Mwathi auga, icio nayo yũkaga na challenges with a lot of political interest. Ũgakora atĩ he hĩndĩ twatindĩkaga takataka igacokio gũkũ, mwatindĩka rĩ, kĩo ĩgakorwo nĩ mũgũnda wa mũndũ. Mũndũ agoka akeiga. Mũndũ agoka agaka, tũgatindĩka rĩngĩ, ona he mbeca ciigĩtwo na gũkanjia kũirigwo. Ũngĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kũirige, in fact I think it's almost half percent fenced. No ũgakora mwatindĩka mwa fence, arĩa angĩ nĩ marenda gũikare kũrĩ open. Rĩu ũgakora nĩ challenge, na maũndũ macio nĩ maikarĩtwo thĩ na makarĩrĩrio maita maingĩ mũno, nginya kuga reke bara icio ithondekwo ũndũ takataka ĩyo, ngari icio nĩ irahota kũingĩra thĩinĩ na igatwara takataka thĩinĩ, tondũ ũcio naguo nĩ ũkoragwo thĩna mũnene mũno. Mbura yaura, trucks ici ikaremwo nĩ kũingĩra, rĩu citeaga takataka gũkũ nja. Rĩu tũkera kanjũ, ta rĩu kanjũ tũkoragwo tũmahete kĩndũ twĩtaga 10 minimum points basic cia dump site. Ũndũ ũmwe tũkamera mĩaki ĩyo no mwaka ĩthire, dump site icio no mwaka ikorwo cikorogetwo, bara iria ciĩ kũu thĩinĩ ikorwo ikĩgereka, na dump site ĩyo ĩkorwo manned. Tondũ ũndũ ũngĩ tũkoragwo naguo challenge nĩ atĩ magaga kũiga andũ a kũrora dump site. Rĩu ũgakora andũ moka magakorwo it's easier gũita kũu nja, tondũ nĩ marahota nginya gwĩka sorting, scavengers arĩa mahaicaga igũrũ. Rĩu ũgakora atĩ Dandora ĩyo ĩkoragwo it's almost a city on its own, with rules, with leaders and everything. Kũu ti kũndũ atĩ ũngĩthiĩ ũguo na wanjie kũmera rĩu ndĩrenda takataka ĩno ĩitwo haha. It's a big challenge. No kĩrĩa tũrauga atĩ nĩ atĩ ona ũngĩthikĩrĩria statement ĩrĩa president araheanire UNEP, twĩna a lot of political support na a lot of goodwill, na nginya mabũrũri macio mangĩ nĩ maramakĩte rĩu nginya ũhoro wa plastic, ũrĩa Kenya ĩraokire na ban ĩyo na ĩrakorwo implemented. Ũngĩona ta rĩu mabũrũri nginya ta France nĩ ma implementire ban, no ndĩokire o rĩmwe. Yokire in phases. Makauga this time tũra deal na this product, next time. No Kenya nĩ tũragĩrĩtwo tũrokire na tũrauga ban ĩno ĩho, na ona tondũ tũrauga nĩ maracoka, maticokete in a big way. Nĩ ũndũ tũrona nĩ tũkũhota kũruta. No gũcoka no gũcoka na ikinye thabarĩ ya kilomita 1000 na ikinya rĩmwe. Ndĩretĩkĩrana nawe, no ũkĩmenye atĩ ti ũndũ mũhũthũ. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ ũhoro ũyũ wa waste management nĩ ũndũ tũkwenda twĩcirie personally. Ta rĩu okorwo nĩ ciana citũ tũgaciĩraga, wona mwana agĩikia kĩndũ nja ya ngari mwĩre ũguo nĩ ũru. Tũngĩanjia kuoyagĩra ũhoro ũyũ tũrĩ ithuĩ ene, twahota gũkorwo kwĩhũra ikinya rĩnene mũno. Ũgũkora atĩ mũndũ athiaga akarĩa irigũ agaikia tondũ nĩ aramenya he mũndũ ũngĩ ũgũka oe irigũ rĩu, oe takataka ĩyo aikia. Na hau nĩho tũrathũkirie maũndũ maya mothe. Tũngĩhota atĩ nginya ciana citũ nĩ tũraciĩra atĩ ndũgaikie takataka, okorwo nĩ takataka ĩno ikia haha, mwana ũcio agũkũra akĩmenyaga nĩ ũru gũikia takataka. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ na bara mũndũ onaga ngari, nginya ngari nene mũno, mũndũ ahingũra na agaikia cuba ya maĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũrauga no mwaka ma andũ maũndũ macio mathire. Na nĩkĩo tũrauga tũrera NTSA, tũrenda kũruta wĩra nginya na NTSA. Okorwo nĩ bara makanyita mũndũ, wanyitwo ũgĩikia cuba ũrĩhio 10,000, mũthenya ũngĩ ndũgetĩkĩra gũikia. Ndũngĩtĩkĩra gwĩka. Mwathi haha tondũ siasa nĩ cigĩkoragwo cingĩrĩte mũno rĩ, na nĩ tũĩ na o ta ũguo Njoki arauga Dandora nĩ ta gacĩtĩ ke ika harĩa ũguo. Kũrĩ andũ na nĩ ngũririkana he mũirĩtu tũrarutaga wĩra nake gũkũ wetagwo Wambui wa Njehia, wakorirwo agĩthiĩ kũrĩa Dandora na akĩaria na andũ acio mekaga scavenging, andũ acio makoragwo makĩruta ũboco wao o mũthenya hau. No kaigua mũndũ nĩ arathondeka ciringi 200, ciringi 300 ũguo nginya 500 thĩinĩ wa mũthenya ũmwe. Mũndũ ũcio hau nĩho akoragwo ategemeire thĩinĩ wa dump site ĩyo. Twathondeka kĩganda kĩu toguo bwana Igathe arauga rĩ, andũ acio megũcoka mekwo atĩa nao, tondũ mũtũrĩre wao kumanagia na hau rĩu naguo ũgĩkorwo hana ta wahotoma. Tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ nĩ merĩ. Wa mbere, maũndũ mega ndũngĩmagiria nĩ ũndũ wa andũ arĩa meho, tondũ maica-inĩ andũ acio no makuona ũndũ wa gwĩka. Nĩ ũkũririkana tũgĩikara haha hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na debate ĩyo ya gũkanjwo maratathi maya, na ũgĩikara na andũ maragia atĩ ũrĩa iganda irarĩrĩria kwagĩrĩirwo kũrũgamio tondũ andũ aingĩ nĩ makwaga mawĩra, na ngiuga hapana, ona mawĩra nĩ makuoneka maingĩ mũno tondũ the alternative rĩ ĩgũkorwo ĩrehete maũndũ mega, na nĩ ũgũkorwo ũgirĩtie andũ acio erĩ atatũ thĩinĩ wa andũ atandatũ makue mangĩruta kĩ wĩra ũngĩ. Number 2, Polycarp nĩ oiga very openly atĩ kĩganda kĩu nĩ gĩgũkorwo kĩandĩkĩte andũ 3,000. Kũu nĩ kuonania nĩ makwanjia makĩ mawĩra mangĩ 3,000. Sawa? Kũu nĩ kuonania kwanjia 3,000 nĩ ũkwanjia ũngĩkorwo na direct labor 3,000 mbũrũ ĩdevelopa mawĩra mangĩ ta 6,000. Kũrĩ mũndũ ũramenderia indo, gwĩ gatua karĩa marathiĩ kũgũra, gwĩ kũrĩa, koguo hatirĩ ũndũ ũgũcenjia, andũ no makuona kĩndũ gĩa kũrĩa. Ningĩ ndũngĩkorwo ndũngĩiga thumu nyũmba atĩ nĩgetha mũkue kahora. Eheria thumu ũcio nĩgetha mũcarie maũndũ mangĩ ma gwĩka. Mawĩra nĩ maingĩ, andũ othe nĩ makuona mawĩra. Hatirĩ nganja. Njoki, tũrĩkĩrie tabarĩra. Kiugo gĩaku kĩa mũthia nĩguo ndĩrageria kuga. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kũhoya Kenyans nĩ atĩ reke tũtigane na maratathi maya. O toguo wera ũmwe ũrĩa ũhũrire thimũ, ũngĩthiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kuoya karatathi gaka. Na tũretĩkĩria atĩ andũ meka ũguo maratathi maya nĩ magũthira, tondũ no mwaka hakorwo na ũrĩa ũrenderio na ũrĩa ũragũra. Koguo tũraĩra Kenyans matũ support, tondũ maratathi maya nĩ moru. Maũndũ marĩa mekaga moru nĩmo maingĩ gũkĩra marĩa mega. Na nĩkĩo tũrahoya mũno Kenyans matũ support na ũhoro ũyũ. Na nĩtũrahoya andũ moke matũhe ũhoro, ũngĩkorwo he mũndũ ũĩ ũra supply maratathi maya agoka agatwĩra, tondũ ũguo noguo tũkũhota gũ save generations icio cia gũka hau kabere. Ũngĩthiĩ Mombatha thaa ici nginya beach nĩ theru, bara cia Nairobi nĩ theru, na no imagine ban ĩyo ndĩninĩte mĩeri 3. Tũrenda tũgĩkinyia mwaka ũyũ ũngĩ Kenya ĩkorwo ĩ bũrũri mũtheru, andũ mokage kuona toguo andũ mathiaga Rwanda kuona. Na nĩtũrahoya mũno nginya departments ici ingĩ ciothe itũnyitĩrĩre. Niguo tuhote kuhotana na uhoro uyu wa maratathi ma minyore na takataka na takataka. Nĩ ngatho mũno Njoki nĩ ũndũ wa gũka. Bwana Mwathi, nĩ twaikara ihinda inene nawe. Asante sana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ gwaka bũrũri. Nĩ gwaka bũrũri. Kuma haha gũthiĩ na mbere tũraugire nĩ gwaka bũrũri rĩu koguo tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia Wanjikũ na we wĩ ta mwĩroreri witũ nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩikara thĩ haha rĩ ũgakorwo ũgĩthoma ũndũ ũmwe kana merĩ. Na he mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ kana kũhanda mũtĩ wa eucalyptus hakuhĩ na nyũmba nĩ sawa sawa kana nĩ gwĩtĩkĩrĩtio? Ĩyo ti department yetu. Ti department yanyu. Ũcio kuga kũhanda hakuhĩ na rũĩ. Kũhanda hakuhĩ na rũĩ tũtiendaga mũno tondũ nĩ ũnyuaga maĩ mũno. No ũhoro wa nyũmba hau ndingĩhota gũcokia. Sawa. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũkorwo gũkĩte rũcinĩ nawe mwĩroreri wa Kameme. Tauga atĩrĩrĩ, wathiĩ harĩa nduka-inĩ wakora mũndũ agĩgwĩkĩrĩra matumbĩ macio wathiĩ kũgũra wakora agĩgwĩkĩra kamunyore rĩ, tiga gwĩtĩkĩra. Ona kaba ũkue karatathi gaku ũthiĩ wĩkĩrĩrwo nĩgetha rĩrĩ ũndũ ũyũ wa kũhũrana na mĩnyore ĩno ya na maratathi maya ma naironi rĩ tũkorwo tũnyitanĩte ithuothe twĩ hamwe nĩgetha ũkorwo wĩ wa kũgacĩra. O ũndũ ũmwe tũrĩ o hau rĩ tũrie nĩ tũgweterera mũno tũigue thirikari ya kaunti ya Nairobi tongoretio nĩ Governor Mike Mbuvi Sonko mena mũnini wake Polycarp Igathe tondũ nĩ mauga nĩ megũkorwo magĩaka kĩganda gĩa gũkorwo kĩkĩruta thitima kuma gwĩ takataka ĩrĩa ĩkoragwo ĩharĩa ũguo Dandora na make kĩganda kĩngĩ mwena wa Ruai na makauga atĩ thĩinĩ wa mĩeri 24 ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa mĩaka 2 ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩhanĩka. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthũrima ũndũ ũcio na tũkorwo tũkĩũrora na njĩra ndikĩru mũno nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ onaguo nĩ wahanĩka nĩgetha andũ arĩa marakorwo makĩrwara mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna dump site ĩyo kana kĩara kĩu kĩ harĩa Dandora ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩnyihanyiha na tũgĩthiaga na mbere ũkorwo ũgĩthira o